Mwaka wa 2024 bũrũri wa Kenya wakorirwo ũgĩkũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa wambĩrĩirie ũrĩmi wa macani, noho ũgĩkorwo atĩ macani marĩa marakũrio nĩ marĩa maratwarwo nja kana maratwarwo thoko-inĩ cia nanja, noguo ũkahota gũkorwo ũkĩrũgamĩrĩra thoko-inĩ ya macani, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ĩno nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtwarithia na mbere ĩgiĩ thũgũrĩ ya macani na mageca marĩa makoretwo kuo, na hihi tũkorwo tũkĩmenya kana hihi arĩmi nĩ mambĩrĩirie kuona maciaro kumana na ũrĩmi ũyũ wa macani. Tũkĩririkana atĩ mwaka mũhĩtũku kũrĩ na ithĩ imwe cia cai ciaugaga atĩ ocio nĩ ciamũkĩrire bonathi njega, ona gũtuĩka nĩ kũrĩ angĩ arĩa magĩkorirwo makiuga atĩ o bonathi yao nĩ ragĩthire thĩ, na koguo ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtwarithia na mbere mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio citũ, na koguo nĩ tũgũkorwo na ataaramu ũrĩmi wa macani, na noho no tũgũkorwo na arĩmi arĩa magũgĩkorwo magĩtũtwarithĩria na mbere ndereti ĩno. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia. Mumera ũyũ wa macani nĩ ũmwe wa mĩmera ĩrĩa ĩrehagĩra bũrũri mbeca nyingĩ kuma mabũrũri-inĩ ma nanja, ũndũ ũrĩa ũhũraga mũigana wa dola iria irahũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ. No mũmera ũyũ ũkĩanjia kũrĩmwo gũkũ bũrũri-inĩ mwaka wa 1903, arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ matietĩkĩrĩtio kũrĩma nĩ mũthũngũ. Ũhoro ũcio wacokire kũhanĩka mĩaka ĩigana ũna mbere ya bũrũri wonete wĩyathi, no kuma hĩndĩ ĩyo gũkinya haha nĩ makinya marĩkũ tũkinyũkĩtie? Mũrĩmi nĩ mũkenu? Ithuĩ tũrĩ ta bũrũri nĩ tũiganĩire na wendia wa macani nja ya bũrũri? Gĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki, mbere ya twanjĩrĩirie Mũchoki ambe atũmenyithie mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie. na njĩra nguhĩ tũkũmenyithie mohoro marĩa tũrĩ namo mbere ya tũingĩrĩte ndereti-inĩ ya thũgũrĩ ya ũrĩmi wa macani gũkũ bũrũri-inĩ. Ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika no igoneire kũgacĩrithia thayũ na ũgitĩri wa gĩtarũ kĩa Afrika, nĩ wanĩrĩire gũkorwo ũgĩtabania mĩcemanio ya gũcirĩrĩra ciĩgiĩ ngahĩha iria igũmĩire irathĩro rĩa bũrũri tũrigainie wa kana ũmwe wa mabũrũri marĩa marĩ gĩcigo-inĩ kĩa East Africa wa DR Congo. President William Ruto aheanĩte ndũmĩrĩri akiuga ũrũmwe ũyũ nĩguo ũkũhotithia gũkorwo ũkinyanĩria matanya ma mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ, mũno makĩria thutha wa mbara gũtumũka bũrũri-inĩ ũcio wa Congo. It is true that there is still much to be done in order to attain the objectives set by Decision 605 of July 2016 on the financing of the African Union adopted in Kigali, and Decision 635 on the reform of the institutions of the African Union adopted in Addis Ababa in January 2017. The appointment in February 2024 by the Assembly of President Ruto, whose dynamism is well known as a new champion of reform, bears witness to the will of the African leaders to complete the reform. Distinguished colleagues, the operationalization of the Court of Justice of the African Union remains a critical priority that must be pursued with renewed vigor. This judicial body is essential in providing a legal mechanism for the resolution of disputes between African states, as well as between the African Union and its various entities. Additionally, the court will serve as a court of appeal of decisions of the African Union Administrative Tribunal, thereby enhancing the credibility and efficacy of our continental legal framework. Kũgena kũrĩrĩ ciĩko cia atumia na airĩtu kũragwo nĩ andũ hakuhĩ nao ciongererekete na gĩkĩro kĩnene. Riboti ya ica ikuhĩ ĩkĩonania atĩ makĩria ma atumia na airĩtu 170 nĩo moragirwo mwaka ũcio ũrathirire. Ciĩko iria nyingĩ ikĩandĩkithio kana arĩri cio ciĩko iria nyingĩ mũno ciandĩkithĩtio kwa ihinda rĩa mĩaka 9 gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩkĩo commission ya kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ yũrĩtie atumia kũgĩa na ũnyitanĩri na makoragwo makĩhũra riboti kũrĩ maabitha a borithi rĩrĩa rĩothe mũndũ ekũĩra arĩ ũgwati-inĩ ta ũcio. Makomishona a komishoni ya kuhuranira ihoto na wiganania wa arume na atumia makiaria rita rĩa mbere kuma mehitithio muthia-inĩ wa mwaka muhituku
nĩ matetetie kuongerereka gwa ciĩko cia atumia na airĩtu kũgerwo ngero o hamwe na mbara cia kĩmũciĩ. Disturbed as Chair National Gender and Equality Commission that only yesterday 6 convicts escaped from Wendani police station, and the 6 convicts were convicted basically around gender-based violence, issues of rape, issues of domestic violence. Again, just last year, we lost a convict who was arrested for the murder of 20 women in Kawangware. Riu makomishona aya marenda honge cia gukinyanĩria mawatho ihanyũkie gukinyanĩria mawatho ma kuhurana na ngero icio. We must strengthen our legal framework. I am greatly disturbed as Chair National Gender and Equality Commission. Oho nĩ moretie mũingĩ gũthomithio igũrũ rĩa ciĩko ici na mũno makĩria athuri na atumia arĩa mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ. As the chairperson has just said, new strategies on how to change the mindset, and particularly for the men, between the ages from our statement of 35 to 60. Riu ona thirikari cia kaunti nĩ cihinyĩrĩirio kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ya kũhukia mbara ici. Finally, we are seeking for collaboration. There are so many state actors and non-state actors operating within this space of gender agenda. And I feel like the agenda is disappearing because everybody expects so and so will handle the agenda. Therefore, we are seeking for collaboration so that the agenda then gets the attention it requires. Maya maroka rĩrĩ gĩkundi kĩa ODPODEV na African Censored ciatarĩirie atĩ harĩ mĩaka 9 mĩhĩtũku, mwaka mũhĩtũku nĩguo ngero cia atumia na airĩtu kũragwo ciehereirie kũrĩa atumia 170 moragirwo nĩ andũ a hakuhĩ nao na andũ moĩ. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ. Kuma hau tũgũtware kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa famĩlĩ ĩrĩa mwana wao arorĩte na njĩra ya kĩriga kuma itũũra-inĩ rĩa Kang'othe mwena wa gĩcũgũ thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Kirinyaga rĩu nĩonekete na mũciĩ wake wĩna gĩkeno thutha wa mwana wao kuoneka mwana ũcio wa Mwea. Makĩria ũguo famĩlĩ ĩyo yamũkĩrĩte mwana ũcio thutha wa ceceni ya Inooro TV kũmũrĩka kĩgirĩko kĩrĩa famĩlĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩhĩtũkĩra magĩthiĩ na mbere na gũcokeria maabitha a borithi ngatho nĩ makinya marĩa marakinyũkirie ma ũthuthuria nĩguo mwana wao oneke. Kumira tona mwana nĩtũrathire na tũramũruta kũrĩa ararĩ Mwea na mwana witũ tũramuoya na tũrarĩ na thirikari. Rĩu nĩrorona ngĩcokia ngatho andĩruga no wega mũno ona thirikari nĩngũmacokeria ngatho nĩgũtuonia mwana witũ kũrĩa ararĩ na tũtũraga tũrĩraga nĩwe tũkĩũragia tũngĩmuona atĩa no tondũ Ngai nĩaratũteithirie na tũramuona na thirikari maratũteithĩrĩria ona marathime Inooro tondũ tiga nĩ Inooro na andũ na thirikari na Ngai mwana witũ tũtingĩramuonire tũtũrĩte tũmwethete matukũ mĩingĩ kwanja niĩ ona ndĩbotaga kũrĩa na rĩu ndĩrigua ndĩna gĩkeno kĩnene mũno tondũ ona kũrĩa no hote kũrĩa tondũ ti kwenda kana kĩ nĩtũthĩnĩkĩte kwa ivinda no rĩu Ngai narutĩte wĩra wake. Ngai narathime Inooro na arathime DCI makĩanya kana kutus atũrĩa marathimĩte mirere ndaima. Amen. Mwana tũmũrutĩte araumĩra itũũra rĩa Mwea kũndũ kũrĩa twaredi soil Kĩmbĩmbĩ I think nĩ Kĩmbĩmbĩ na nĩkuo aratũraga kuo na arakorua kinya tenguo na arari mũbũtu na kinya kũrĩra kinya kimba maitho no ũmũthĩ mwana ũcio narathia kĩrikavaga. Thukuru wa mũthingi wa Firisha ũrĩa ũrĩ mwena wa Rũiria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri nĩmagunĩkĩte na tabarĩra ya waki wa irathi na nginya cioro hamwe na indo ingĩ itiganĩte iria igũthiĩ na mbere na kũhũthĩrwo nĩ arutwo. Mĩhang'o ĩno ĩkinyanĩirio nĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega kĩrĩa kiumĩte bũrũri-inĩ wa Netherlands magĩterebona muoroto kana nĩ mũrutwo wa tene wa thukuru ũyũ makiuga muoroto mũnene nĩ gũcenjia ũthiũ wa cukuru ũyũ na nginya kũgacĩrithia maumĩrĩra ma igeranio. Peter Mwangi no ĩna riboti ĩno na njĩra ndikĩru.
Ukĩingĩra thukuru-inĩ ũyũ wa Felicia ũrĩa ũrĩ mwena wa Kieni, ũratungwo nĩ irathi cia mbaũ cihũire mĩanya kumana na gũkũra kwa mbaũ cia irathi ici iria ciakirwo makĩria ma mĩaka 40 mĩhĩtũku. No thĩna ũyũ nĩ wanjĩrĩirie kwehera na njĩra ya kũhumbwo ũthiũ mwerũ kũhĩtũkĩra irathi ici iria ciakĩtwo nĩ ikundi cia andũ a wendi mwega, ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio nĩ aciari ona arutani. Mbere irathi iria irarĩ ho mbere rĩ itirarĩ irathi njega, itirarĩ conducive cia ciana gũkorwo magĩthomera tondũ nĩ irathi cia tĩri thĩ, koguo rĩrĩa kwĩna rũkũngũ ciana nyingĩ nĩ irakoragwo ikĩrwara, koguo ũguo twakĩirwo kĩrathi rĩ nĩ gũkena tũrakena mũno. Harĩ irathi nĩ igũtũteithĩrĩria tondũ kũrarĩ na ũnyihu wa irathi. Bata gũkorwo ũkĩririkana kũrĩa umĩte na toni nyika na andũ arĩa angĩ twanathoma, kwĩna iretu makĩte mageretio gũkũ foundation gwaka magatũrehere insurance, kĩrathi kĩa insurance kia slum na World Vision, na tũrĩ na mwanake wĩna ũreciria ũhoro wa digital irathi ũragĩtũrehera maũndũ no thitima nĩyo challenges gũkũ. Arutwo a thukuru ũyũ rĩu makĩgĩa na irathi cia kĩrĩu iria ikũmahotithia kũgĩa na rĩera rĩega rĩa gũthoma na ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũmahotithia kwĩmathĩra ũgĩ. Amemba gĩkundi kĩa Felicia NMM kuma bũrũri wa Netherlands gĩgĩterefone Christine Wangari ũrĩa nĩ mũrutwo wa tene kuma thukuru ũyũ manyitanĩire gwaka cioro na irathi imwe ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũcokia makinya na mũciĩ na gũteithĩrĩria mũingĩ wa itũra rĩrĩ. Tũngĩnyitĩrĩrwo na kinya nĩ mwarimũ gũkũ cukuru ka tũnyitĩrwo nĩ andũ a itũra tũrĩ na kũrĩa tũrĩ no tũhote gũteithia andũ arĩa me gũkũ na andũ arĩa gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ kana ona matura malugicio mateithio nĩ cukuru ĩno no mahote gũkũ nao magĩka kaũndũ kanini rĩ no na nĩ kũrehe kaũndũ karĩa kao na gaka tũkanyitithania tũgathondeka kaũndũ kamwe. I think everyone on this earth who has more than many others can support this kind of initiatives. Yeah. Na mũciari mũrutwo angĩkorwo na mabuku kũrĩ atarenda gũthiĩ namo gwĩka homework no akũmahingĩra roka-inĩ yake na makorwo me safe. Mwana nĩ akũhota gũthoma atarĩ na wasiwasi na buku ta buku ũguo ũngĩtua kũrora hĩndĩ ĩyo maigaga buku thĩ kwaura rĩ buku ikagĩa maĩ rĩu nĩ maheo nginya roka ĩyo nĩ gũtũteithĩrĩria nginya mwana kũiga buku wega ona ũtheru. Maratarĩria bata wa ikundi cia andũ kĩũmbe kũnyitanĩra na thirikari nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ta ici itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa mathomo mathukuru-inĩ ma mũingĩ. Ngiribota Inooro TV niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Anyitĩte mikuma kaunti cia Meru na nginya Tharaka Nithi nĩ mokĩte hamwe na kũrugũria ngwatanĩro ya kũrĩmĩra ũndũire wa Ameru. Ngwatanĩro ĩno ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩrehe ũrũmwe gatagatĩ ka mũingĩ wa kaunti ici cierĩ cia Meru na nginya Tharaka Nithi. Minista wa tene Jacob Kaimenyi nĩ akĩndĩtwo ta mũtongoria ũrĩa ũgũtereba mĩhang'o ya kũrĩmĩra ũndũire ũyũ kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Some aspect of who we are as a people are left out. The women, the youth, people are not professionals, people are not political leaders, people who are physically challenged. So we thought there was need to have an inclusive organization. We are therefore asking our people, both in Tharaka Nithi and Meru County, to give the government of the day an opportunity to work, so that they don't say that tuliwavuruga wasifanya nini? Wasifanya kazi. Nasema hivyo kwa sababu leo nikiwa nakuja hapa nilisikia sauti from Kisii wakisema kwamba they are coming up with a new political party. When you start talking about political parties, are you thinking work or you are thinking politics? Tugetie ndagĩka 17 thaa 5 tukinyie hau mohoro na njĩra nguhĩ ngũtware mũkĩro ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambũi ethagathagĩte na mũgeni ũrĩa enake ũmũthĩ tukĩrĩkĩra thĩinĩ wa thũgũrĩ ya ũrĩmi wa macani gũkũ bũrũri-inĩ. Moritũ nĩ marĩkũ, mawega nĩ marĩkũ, na nĩ maũndũ marĩkũ mangĩgacĩrithio nĩgetha mũrĩmi akorwo arĩ mũkenu na bũrũri wone mbeca makĩria thutha wa kwendia macani nja ya bũrũri
na kana gũkũ bũrũri-inĩ nĩ tũranyua cai Wambui. Nĩ ngatho mũno mũcokio na nĩ tondũ wa gũtũtereba wega mwena ũcio na toguo wakorwo ũkiuga mũthenya wa ũmũthĩ ndereti itũ ĩgemeire mwena wa cai na mwena ũyũ wa studio ndigũkorwo ngĩtwarithia ndereti ĩno ndĩrĩ wika ĩndĩ ndĩrĩ na mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Gatundu South mũndũ gwĩtwo Gigi Kagombe na nĩwe ũgũkorwo agĩtũteithĩrĩria gũkorwo tũgĩthathaũra makĩria ciĩgiĩ ũgacĩru ona mageca marĩa makoretwo makĩgũmĩra rũhonge rũrũ na nĩgetha tũmenye harĩa tũngĩgacĩrithia nona kana ona kuria mũrĩmi akinyĩire ihinda-inĩ rĩrĩ na tũkorwo tũgĩkĩmenya kana hihi nĩ maragĩkorwo magĩtĩra maciaro ma wĩra ũrĩa makĩrutaga mĩgũnda-inĩ yao. Karibu sana mheshimiwa thĩinĩ wa studio citũ. Wambui. It's always a pleasure. Kucio thene gona ikinodira ndoka gũtũteretange na arĩmi aitũ na thikĩrĩria na mwĩroreri wa Inooro TV. Na nĩ ngwĩra hingo ciothe ndoka gũkũ njiguaga ndacoka na mũciĩ tondũ nĩ ndirikana matukũ ma hau kabere. Tũgĩkĩnyitĩrĩra mwaro mwena ũyũ. Koguo I'm always happy gũcoka gũkũ. Nĩ tũĩ ũmwe wa andũ arĩa makĩrĩ board-inĩ ya KTD na no nyende ũkorwo hihi ũgĩtũcorera mbica ya ũrĩa ũrĩmi wa macani wĩikaire thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Njuge wa mbere tũrarĩ na mwaka mwega mũno. Mwaka ũcio ũrathirire. Muno occasion nĩ ũndũ wa dollar ũkorwo ithuĩ twĩ exporters tondũ macani maitũ 98% or thereabout nĩ ku export to exporter. Na ona marĩa tũtanendia ona marĩa tũtana export marĩa macokaga gũka gũthondekerwo gũkũ tumendagia based on dollar twendagia na dollar. Ona andũ arĩa twendagĩria macani arĩa mokaga gũthondeka gũkũ twathi auction twendagia na dollar itu yendagia na dollar. Koguo rĩrĩa bũrũri ũraigua ũthiĩte ũguo dollar yabatĩte rĩrĩa andũ othe maranegena ahũri biacara makĩnegena dollar nĩ yabatire nĩ kinyire igana rĩa 100. Ithuĩ tũrendia macani tũkorwo tũkĩũria nũkorwo no ikinye 5 tuone mbeca bari tondũ umenye wendia macani wendie dollar ĩmwe agĩkorwo exchange rate ni 200 icio ni ciringi 200 wendia kilo ĩyo. Koguo nĩ tũrarĩ favored ni dollar ũkorwo igithie strong against the Kenya shilling na twĩkona rĩera rĩega na koguo twĩko twĩna maciaro maingĩ ka twĩna macani maingĩ. No nyende gũkwĩra tũkorwo tũkayanĩte gatagati matinga marĩa makorwo Kenya ni igana rĩa 22. Matinga 71 makorwo makimanagwo ni KTDA na matinga 71 makorwo me madu kiũmbe. Kaingĩ andũ nĩ meciragia atĩ industry no ikorwo tu ya KTDA. KTDA kĩrĩa ko ĩkĩte nĩ ko ĩnyitĩte arĩmi aingĩ ko ĩnyitĩte arĩmi rĩu marorete 670. Koguo nĩ ikoragwo ĩkuĩte andũ aingĩ na nĩkĩo ũhoro wa KTDA ũkoragwo nĩguo wĩiguĩkaga nĩguo hana tarĩ ũhoro wa macani but ũhoro wa industry no ũhoro wa kiro tuko tũgayanĩte gatagati. Koguo rĩrĩa waigua thogora nĩ wathiĩ kũrĩa nĩ wahĩtana na ningĩ KTDA nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ aingĩ a KTDA nĩ tu producer quality njega ya macani tondũ macani ma gũtuo na moko na nĩ tũroraga koguo macani ma KTDA nĩ ũndũ wa quality iria makorwo makĩachieve nĩ momaga mbeca iria nyingĩ twathi auction. Auction ya Mombatha no wega ngwerethere atĩ nĩ kũwekeria macani to ma bũrũri wa Kenya. Auction ya Mombatha nĩ endagia macani ma Uganda, ma Malawi, ma Mozambique, ma Tanzania na mabũrũri marĩa mena gũkũ kĩanda tũrorete South Africa. Mabũrũri maingĩ auction ĩyo ĩkagĩrwo gũkũ Mombatha. No ningĩ macani marĩa makĩrio maingĩ no ma Kenya. Kenya no ĩ macani marĩa maingĩ na ĩrĩmeinaga ĩrĩo biggest exporter wa macani tondũ tũtinyua macani maitũ gũkũ. Ithuĩ tũtegemagĩra thoko cia kũndũ kũrĩa kũngĩ na nĩkĩo wonaga twathiĩ rĩmwe ta rĩu rĩrĩa kwagĩa bara Southern Sudan ũkaigua kwagĩa mabũrũri marĩa tũtegemagĩra kwenderia macani maitũ nĩ mahutio tũkagĩa thĩna ona guo gũkũ gwitũ gũtirĩ na thĩna. Koguo ũndũ ũrĩa tũngĩenda gwĩka ũrĩa tũngĩhoya nĩ tũkorwo tũkĩingĩhia tukiongerera kiwango kia unyui wa macani gũkũ bũrũri wa Kenya. Unyui wa macani gũkũ bũrũri wa Kenya nĩgetha tuongerere no nginya twĩke research
tondu ndungihendu sai ta kafeno no nginya wethe njira mekunywa macani namo urore youth population ile roka urore munywire wa macani kana mekuhota guthii kuruga sai tole maitu agiruga sai na gicungi na kame na patience iyo ndore me university ndore me colleges nigetha umenye njira iria cia kuingira into their pocket tondu ungirora kambuni iria tu kompyuta nacio tu kompyuta na kambuni iria ciendagia soda iria ciendagia njohi iria ciendagia mai iria ciendagia juices icio nio andu aria tu kompyuta nao andu ingi no meciria tu kompyuta na andu akahwa peke yake but mundu wothe we in the beverage industry ni competitor witu koguo ngirora trends cia competition itu ri ni ukuona taru kambuni ene nene ndagia njohi guku bururi ri mwaka wa 1996 yari na brand igiri cia njohi raisi ungithie portfolio yao mena brand 112 mathita makamenya mathia makoria atiri na atumia matiranywa njohi mara kunywa njohi niki marauga njohi iracama methina magekira gacukari makauga atiri andu aya matiranywa njohi niki makauga ni ironeka ni njohi maranywa magathoreka njohi hana mai magathi magithondeka ugu kuriga tondu meka market research ndwithwe nigetha tuhote guteithia murimiri no nginya tweke serious market research na nikio kuria KTDA turarugurithie muthenya wa ira rohoge rwa research and development R&D nigetha matwire atiriri niki kiratuma guku bururi guku utekunywa cai na nigetha matwire atiriri no nginya twendie cai wina kimuhuko kiria kinene tutware rura kihana uguo nigetha acio mathi maike value addition mathoreke indo cia cosmetics mathoreke nyamu ciitagwo macani mangi metagwo iced tea na maundu ma muthemba ucio hau niho tukahota guteithiria industry itu twagia na more brands kana more products thoko-ini ukireiria tukona cio tukwa tuna macani maria twitaga Black City macani uria umoe macani maria ona mema brown uguo kana mairu macio na maria mangi metagwo orthodox maria makoma mahana kufiro tutigire na product ingi tuko tukendia oguo macani maria tukoretwo tukihuthira ihinda-ini riri ni mathiagirwo guku Kenya na ni macani turimete ithue macani maria mothe manyua guku ri tutimportaga macani ona hanini na riria kwagite na kaundu okay watho ni witikiritie no import macani for purposes of blending kana maundu ma muthemba ucio no rukio biashara no ihuthagira uhoro wa demand na supply sorry na nikio igwa no tore wira ngo ndugitwara mai rui ru ugi import macani urehe guku ri gukua mai utware rui na ndukuo na thoko no macani rure twikaga macani mathi matuo ni murimiri murimi tuwa macani agatwara buying center factory gakorwo ina ngari ciayo na athimi a macani kana twitaga clerks magoka buying center yo magakua cai ucio makauthima ukamenya watua kilo cigana rukura KTDA ni turihete mutambo ati cai ugithimwo ni real time wathimwo guo headquarter tukamenya wathima kilo cigana we agoro we kanyenya-ini kana we theta kana we kapsara tukamenya wathima kilo cigana no nawe ukamenyithio thimu-ini wathima kilo cigana nigetha no ikotumite mundu wa wira ukamenya athima kilo cigana kuria nigetha no ukakumuriho kurwa ukimenya ni bea cigana macani mau mahau magakuo ni lori icio twita leaf carriers kana gitigi kigatwara factory igathia macani mau igapack igatwara Mombatha magaikirwo warehouse Mombatha tukaje guthoreka process ya kugura na macani mendayo tiriri twathoreka kiria twitaga catalog imwe ri ukaruta kilo 4 catalog ko imihuko ta 40 ukaruta kilo 4 cie sampled differently cia sample yo igatwaro kuria aguri nigetha meke testing kugu ithu ntu testaga macani itiga ndio twathondeka kuri mundu wa gutest nigetha akamenya kana ni mathondeko wega tondu ringi ni ukora ringi ni mekirirwo mwaki mwingi macura magi mako memethi matina twitaga overfiring ni gucuria na underfiring ni gukorwo matina haya haria magirire ugakora ringi moisture content riria meguthia mutambo-ini twitaga CFU ndiuma njiganu wega koguo ugakora macani maitu mako ni meragwo magande hanini twitaga fermentation wako matina ferment uria magirire gukorwo makiferment matanomithio he parameters nyingi turoraga nigetha uge quality ya macani macio na mundu ucio ekaga testing ri artist ni andikaga hau akauga kuringana opinion yake ri a value macani mau at $2 kana $3 kana $1 nake mwa kirisi cia ruto ri igatwarirwo aguri twi andu kindu ru aguri aria active twinao ni kindu 28
arĩa me thoko-inĩ itu o mũndũ akarũmĩrwo tũnini nake akoya ndoyo noyo baya we ũkaga Mombatha nake ndwĩragũraga anyue nake athiaga gũtwarĩra mũndũ ũngĩ nake akoya maya agatũmĩra andũ acio meke koguo rĩ macani matestagwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩtinga magatestwo nĩ mũndũ wa marketing kũrĩa KTDA magatestwo nĩ broker magatestwo nĩ buyer na magatestwo nĩ mũndũ ũrĩa ara-exporterwo andũ aigana othe makaheana opinion yao mũndũ akauga ngĩgũra macani mau kũriguana noguo ndaigua rĩ no ndĩmagũre $2 nake mwendia akauga ngĩendia rĩ no ndĩmendie $2 hakagĩa na congruence koguo twathi thoko-inĩ rĩ mũndũ ũrĩa wĩna ũrekera auction thikũ ici ĩkoragwo online rĩ augaga ndarehe catalog number 34 ya theta na ukandika rĩu 34 ya theta rĩ twamĩvaluate $3 koguo rĩ agetia akahinya akauga we arenda $3 ndake mũndũ ũrĩa mũgũrire akauga sawa $3 ti njũru akaongera $3.1 nginya offer ya mwendia arĩka atĩa broker etĩkĩra rĩ ukaheo thikũ 14 ukagũra ugakorwo wĩigĩte mbeca utwarĩte unengerete kambuni ĩyo mbeca ukaiga account-inĩ kũrĩa KTDA ukanengerwo macani ugathi tũrĩ hau ha gũthĩa rĩ kũrĩ macani wonaga tarũ ngĩhana mũhiano nĩ ũthiaga kũndũ ũgakora kwĩna macani mandĩkĩtwo Kanyenya-inĩ Tea Factory kũrĩ macani mandĩkĩtwo gĩthĩi kĩngĩ maya namo mathĩagĩrwo kũ macani mau mathĩagĩrwo o Itinga he kĩndũ twĩtaga factory door sales atĩ Itinga rĩathĩa macani rĩ tarũ ira tũrarecivĩte kilo 104 cirithia marĩa matarĩ mathĩe macani leaf tukorwo na outturn ya kĩndũ 22.5% nĩ kuga atĩrĩrĩ outturn ya 25 nĩ kuga atĩ kilo ĩmwe ya macani mathĩe ĩrauma gwĩ kilo 4 cia macani mahuti rĩu koguo twĩna kilo tũrecivĩte kĩndũ 104 kilos rĩ tũgũthondeka kĩndũ kilo 25 kilo 25 factory no ĩrĩmwo kwenderia andũ acio me hau nĩkĩo tũtwaraga Mombatha no nĩ ĩtigagia tũcani tũnini na kaingĩ macio mendagĩrio mũrĩmi na makorwo me grade ĩrĩa ya mbere ĩrĩa ĩtagwo PF1 ĩyo nĩyo matinga maingĩ rĩu mapaka nĩ ũndũ wa andũ acio me atuia macani ene macani arĩmi a macani acio me area ĩyo rĩ matigagĩkoragwo matua macani magathiĩ Mombatha macoke moke kũgũra na $1 rĩu acio mendagio in Kenya shilling makendio hau around nĩ ũgũkora macani ma kambuni ĩngĩ ĩtagwo Ketepa nayo ĩgũraga o auction nĩ ya KTDA nĩ subsidiary ya KTDA no nayo thia auction ĩgacoka yagũra macani auction Mombatha rĩ kana ya tuga macani agũra ithuĩ tũrendetie $3 Mombatha rĩ KTDA Ketepa ĩgũraga $3 icio 3 ĩgathiĩ Kericho ĩkamapack nĩ kuona macani metagwo Chai Gold Chai Gold macani rĩu marĩa mothe brand cia Ketepa ciothe rĩu nĩguo mathiaga no rĩu maya mangĩ wona ma Kanyenya-inĩ ma Ndarugũ ma Theta ma Kiru ũguo rĩ macio mathĩirwo hau magapakĩrwo kwĩ Itinga-inĩ na tondũ nĩ wakorwo ũkĩhutia ũhoro wĩgiĩ Mombatha na macani marĩa mothe matwaragwo kũu no nyende ũtũthererie hihi kũrĩ na macani matendetio nginyagia rĩu na nĩ macani maigana atĩa ma mwaka mũhĩtũku as at yesterday turarĩ na kĩndũ macani kilo 1,054,000 matarĩ committed na 1,087,000 or thereabout 1,087,000 me mothe marĩa matendetio that's stock of about 4 months na ũcio ti ũndũ unusual tondũ process ya kwendia macani rĩ kuma macani gũtuo na gũthĩo na kwendio rĩ nĩ mathiaga wiki kĩndũ 6 tondũ no igua ũngĩgekĩra sample ĩno matwarĩrwo broker atũme macani nĩ megũthiĩ nginya gwĩ Tailors of Harrogate na kũrĩa London ũcio nake test na report ĩno ĩcoke nĩgetha makaheanwo auction-inĩ rĩ process ĩyo generally nĩ yoyaga wiki 6 koguo generally nĩ gũkoragwo na stock ya macani it's not unusual tondũ nĩ ndĩronete kwĩna kahinda kũratuĩkaga andũ mararehete kĩũndũ ta industry tarĩ kũgwĩra gwate tondũ kwĩna stock nikio tuko na warehouses na tu warehouses KTDA to operate warehouses 16 not to hold up to 300 million kilos cia macani
na iyo ni kawaida ya process ito tondu tugikota na warehousing re ni kuonania kwe hindi kugiko kwena gap between kuthia macani na muthenya wa auction na twendagia macani o muthenya wa Monday na muthenya wa Tuesday. Muthenya wa Monday tukendia grades iria twitaga primary grades PF1 PD na BP1 icio tukendia muthenya ucio. The secondary grades iria cietagwo furnings na dust 1 na dust 2 icio cikendia muthenya wa wakeri. Koguo o wiki ni gukorwo na thuguri gukorwo na auction na koguo gukorwo kwina stock ya macani ri tutigikende kingihe muno but also tutigira gukuguta na stock. Yes. Na riu kungikinya handu ikorwo ati stock no ni ingiha muno ri ni undu ukoragwo ukihutia thogora wa macani maya urio kwendio. Of course horo demand I mean ugithio menye murugu wa madathi wone ni ahura mutu ni awihuria hali yale umenye no nginya atindi akiruta madathi mali yale ungisucia kidogo ni ali kwiro gure ni ali nyihia thogora tondu akire na maingi na ni akubatara mathie koguo ria twekaga ri ni tukeragia muno ku manage stocks na gutire thuguri itari kwihithanira koguo ithuiri kira tweka ni ku manage stocks na tutira gutira tukirethera andu aria maragura ati twina stocks cigana atia. Okay. It is not advantageous to us. Tondu magimenya twina stocks nyingiri na nikio rimwe wonaga kwagia na inegene guku social media na guku mitambo-ini ri tari toria uronete mwaka muthiru wa thiiri aguri ukona ni manja gwiciria ta hihi mangiatetera hanini ri ta tukuboco kurehe thogora thi na otuguda kurethera ni wega umenye ati auction yo twendagia macani ma KTDA na tukendia macani magi almost of equal quantity ma kambuni ingi na koguo riria kwagia macani maingiri no ma affect andu othe mageciria atiri not kia kugura maya tugure maya itondu thoko igigea na marigo maingi wina option nyingi we muguri it becomes a buyer's market no kugikorwo kwina indo nini then it becomes a seller's market koguo ithe to prefer riria twi seller's market as opposed to being a buyer's market. Aha ni gatho muno na uguo niguo ndereti itu igukorwo ikaire mwena ucio kana igi uhoro wigie thuguri ya macani no tugukorwo tukirora mawega maria makoretwo kuo noho magesha maria magikoretwo makihuranwo namo niguo gutigirira ati ruhonge ruru ni rwagikorwo rukigacira kwa ihinda riri gutware mwena urio ngikuri mucoki nigetha nake akorwo agitumenyithia ni ageni ariko ari nao na megugikorwo magikiambiriria tabarira na njira iriku mucoki. Thank you muno Wambui kwanja hau agweta ha magesha riu arimi ni megukorwo magitutararia mamwe ma magesha maria makoretwo makihitukira hari urimi wa macani na to magesha moiki ni nginya mawega maria maumanite na urimi wa macani guku bururi no mbere ya twanjiri na ageni itu guku studio tugutware kuria matura-ini kaunti-ini ya Kiambu gicigo-ini gia Gatundu ya muhuro tunyitana na mwandiki twa muhuro gwitwo Weru wa Mwangi atumenyithie uge wa arimi ya macani gicigo-ini kiu tucoke tuthi na mbere na ndereti. Weru moro ni waku tumenyithie uge wa arimi ya macani gicigo-ini kiu. Ni rumuthe mwiroreri wa Inoro TV nditurani ni agituomba kure turagithii na mbere na gukiaririria uhoro wigie urimi wa cai na nitukioya ati cai niguo wa keri uri ukoragwo kirehera bururi wa Kenya mbeca nyingi muno kuma gukiri mbeca iria cigitagwo diaspora remittance kana mbeca iria cigitumagwo ni a Kenya aria maikaraga nja wa bururi na kwa ihinda riri gunyitanira na arimi itura-ini riri agituomba tukorwo tukiaria uria uhoro wigie urimi wa cai ukoretwo uhana kwa ihinda riri tukenjiriri na marito makure tutaririe urimi wa cai ukoretwo uhana atia matuko-ini maya. Haretwa ni Joseph Githai wa Maina kana Chopa nyendagia macani makwa itinga ria Matara MT09 number 217 tuge uhoro wa macani timu wega tondu tungirora uhoro uria andu mareka kihinda-ini giki ni undu wa mbeca cia macani kunyiha machokete makanyita magekira mikorofia macani-ini niki ni tondu mbeca iria iraheanwo ni thirikari na kana ni kambuni ri ni irathi kanyihira andu mundu ageria kugaya ri ikarega kugaika mundu arageria kuongerera nwetha reka na ni ekomiti mahitaji make oguo ri ni no njurie mundu uria rathurirwo MD kuria kwa KTDA
korona okuhoteke akinyeria andu mbeca cia macani ciringi 30 cia mweri kinya 40 nacio bonus ikinya 50 ikinya 60 andu no mahote kweheria uhoro wa miti tondu riu ona ni tukinyite handu urona andu kinya mundu kinya ndunda urona andu magikira macani-ini ni gathoreke tukorwo tukiaria na muikari ungi wa guku Gituamba akorwo agitwira kwi hindi arimi marakoretwo magikaya muno ni undu wa wagi wa fertilizer ya guitiriria cai wao fertilizer kwa ihinda riri ni iramukinyira na njira ire yagiriire. Okay, na ni njitagwo Samson Ndungu MT09 126 ukuria gwogotwo mata de murimo wa Matara na ihinda-ini riri uhoro ucio wa fertilizer ona miukira ya fertilizer ni iri na ihinda riritu muno tondu taru kuri andu maheirwo fertilizer ihinda ria mbere na andu acio marikia kuheo tweritwo andu othe arimi othe ni megukinyirwo kuri maraheirwo thutha na cai riu ndoroima na rio riua riu ni rathire rirakira naguo cai maciaro maracoka na thi kunene muno twacoka riu ninge ihinda riri twaitiriria fertilizer itu macani-ini kwina mathina maingi magite ni tondu ihinda riri turerwo tuthure cai na cai ni urakira ihuka muno ni undu wa uria irakigucia fertilizer. Reke tukorwo tukiaria na murimi wa mwisho kuma itura riri ria Gituamba na ngwenda wanjiririe na ritwa riaku urorete haria utwire atiriri cai wa Mang'irito kwi hindi urakoretwo thinitie arimi muno guku Gatundu ya rugongo na Gatundu ya muhuro kwa ihinda riri cai ucio no urathie na mbere na kuguru na niki gitumaga andu maendie cai wao kure kwa Mang'irito? Wa mbere maritwa makwa ni James Maina Luka kana Gitau MT09 namba ni 204 Gituamba na ndi murimi wa macani njugi uhoro ucio wa Mang'irito mundu ti kwendendaga no ni undu wa mathina maria mari kuo cai gukorwo takinyaniirie githogora kiega mathina mau nimo matumaga mundu tondu ringi ni ingatirwo mwana cukuru akona kindu kiria nginyita ki hakuhi ni macani mau aratua muthenya ucio amaneane na nigetha akione mbia cia gugithomithia mwana ringi ni kwaga kwagire gia kurio tondu guku gwitu twambire macani uguo na irio gwa kuhanda irio tutiri. Gatho cia mwanya ni undu wa kuona ihinda ria kwaraniria na ceceni ya Inoro TV uge waku na ucio ni uge wa murimi wa cai kuma guku Gituamba Gatundu ya rugongo agikiuga makiria no ende aria magithuritwo iteini iria cia kure rugongo makorwo makimurika makiria uhoro wigie thogora nigetha matige gukingirira urimi wa indo ingi thiine wa cai wao iria ciragituma cai ukorwo kiura na njira nene. Kuma Gatundu ya rugongo kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi. Theki muno Weru wa Mwangi ni gutumanyirie uge wa arimi a macani kuma mwena wa Gatundu ya rugongo. Guku studio ningi turi na arimi a macani kuma kaunti itiganite uri turiginie nake mwena wakwa wa urio ni kumona kahinda gatari haraya ni mundu gitwo Johnson Maina. Karibu sana bwana Johnson. No shogotwe nake ni Johnson Maina ni murimi kuma kaunti ya Murang'a. No shogotwe nake ni Stephen Kaunda kuma Githii gia Thumaita kuria kaunti-ini ya Kirinyaga. Karibuni sana. Twajerie nawe Maina. Mbere ya tuingirite na njira ndikiru hari urimi wa macani ungitariria urimi wa macani kana ungigana karugano kahana atia ka urimi wa macani uri ta murimi kwa ihinda ria miaka mingi wa macani? Asante sana. Ogo ga marito jitagwo Johnson Maina Kalisha kana Maina wa Muthoni na namba yakwa ni 206 ya Githambu tuli na nimite macani ta miaka 20 something na urimi wa macani ingikwira wi mathina maingi mamo marehagwo ni management na andu aria tuthurite itana kwambiriria nyambe choke haria Kagombe uga urimi wa macani andu aria muthuraga they do a lot of talking na magacoka magika maundu mageka makwire kahora muno tono igona tatayo ni mundu gutuka Kagombe ni tukubatara tuthondeke twike value tuongerere value twekio nigetha mbeca cito mbeca mukuri wa macani cikoci nyingi no koro wiurie ri no arera he is a board member he is a member of KTDA na KTDA no etwikaga atia so he need to do himself na tenge menale amenao
njokete thutha thĩinĩ wa ũrĩmi wa macani rĩ ngoragwo gĩthamũ tea factory na ndagũteithia kuona ũrĩmi wa macani wĩ mathĩna maingĩ mũno. Number one, andũ arĩa marĩmaga macani andũ aingĩ ao nĩ arĩa maikaraga kũu gĩcagi, na andũ arĩa maikaraga kũu gĩcagi no mathiũrũrũkio ta thikati. At the end of the day makaumĩra na mathigĩ, tondũ thĩna witũ ũkoragwo wĩ haha. Twathura director tucithuraga ithiĩ igatũrũgamĩrĩre, no rĩrĩa kĩra twathura director of which I think is okay, icokaga mwena ũrĩa gĩtuĩka nĩ andũ a management. Where is the farmer now there? Farmer atigwo na gũkũ, tũgathura director igathiĩ igatukanĩra na andũ a management. Rĩu ithuĩ twatigwo tena representative. Twambĩrĩria kũũria ciũria twĩgũrĩ kũũria. A very good example. Macani twatua tũtwaraga center, magoka magakuo magathiĩ na factory. The people who are running 80% ya andũ maranaga factory makoragwo marĩ andũ a kwandĩkwo, nĩ policy makers. Andũ acio kwandĩkwo ngwĩre ũmũthĩ me matharaũ maingĩ mũno na andũ a macani, arĩmi a macani, na nginya nĩ mathiaga to an extent ya gũkorwo nginya mena matharaũ na directors. In fact tiga nĩ kahinda gaka tũrokire ka reform gaka tũkĩte mĩaka I think 4 years to be precise. Na ku ona rĩu matirĩ andũ arĩa andũ no makorirwo kuo arĩa marutaga wĩra kuu kwa macani. Tuoka na reform na Kagombe ũyũ na andũ angĩ metagwo wa Susana Kirundi au wakorwo andũ arĩa marutaga wĩra ũguo hakiri ciao ciriona kũrĩa. I give you a very good example. Tarĩu 2 days ago Gĩthamũ Tea Factory nĩ ĩrandĩkire andũ aingĩ mũno marũa atĩ kũringana na itina ciaku cia kiro nĩ ũtuĩte kiro utangĩoka kwa experience ciumĩte kũu Kĩkorogoco. No ũrakora out of the 6 directors a Gĩthamũ Tea Factory no director ũmwe ũtahetwo marũa marĩkũ. Can you imagine a committee wa center akĩneo marũa athiĩ akanengere director amwe explainire nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo wĩna kĩ. Ithe ndĩrona hau hena kwaga gĩtĩo kĩraihu mũno makĩria. From there ume hau ũkerwo watua macani no watwara factory, tugatua macani na haha nĩho thĩna wothe ũkoragwo ma factory mothe, na ndiũ kĩrĩa gĩtũmaga akina Kagombe and the rest they don't know to sort it out. KTDA target yao kana ĩkorwo yugĩte atĩrĩrĩ thĩna wa 100 kilos wagĩrĩirwo nĩ gũthondeka a minimum ya 23 kilos. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya mbura kana ũthiĩ nginya 26 hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya riũa. Instead of these people checking now and then what is the outturn, at the end of the day mũthenya ũrĩa magathi kwanĩra bonathi nĩguo kandĩkĩrwo outturn yanyu yarĩ 21.5 or 20 or 22. Hau nĩho mũkamenyera. Na outturn iyo no wĩrwo nĩ Kagombe ige tute 1 digit. Forget it, 1 digit. It tute 1 digit. It is a lot of money. Equal to 23%, you get 22%. Mukomo to take kilo 25 million. You lose more than 100 million. Now you to the Nigerian KTDA. Na wathi na harole hadigithagia muno na nĩ handa kwenda harũrũ wathi gũcomplain wathi gũkũmĩrĩ kũrĩa andũ metagwo People of Kenya. Like Montuko tũgĩcoka kũrĩa kahinda gatarĩ haraya. Bona Kaunda kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga maũndũ maikaire atĩa? Nĩ wega. Otaguya wakĩgwa brother wakiuga ndigĩtagwo Kaunda na ndi mũrĩmi wa macani thĩinĩ wa Thumaita itingani rĩa Thumaita ndi mu member number 435 TM5. Ndagwa mheshimiwa Kagombe bare akĩaria na rĩa ndegwa atarĩrio borugi macani araria wega mũno na in fact togu brother kuaga ũboro wa reforms igĩũka mũrĩmi wa cai onaga nĩ bindi ukombo wa ũrĩa turĩte wa macani wekate
wathira no ngithi kurora in fact murimu wa cai anekathiete na mbere na kubinyirika no amba kuona bare arimi makiaria magatundu mathina mara marekate juge tarunio gwitu thumaita ni gukoretwe na mbara na bonus ya mwaka muthiru iyo kuigwa Mr. Kagombe bare akiaria arimi ni mabenirwe ni directors na mabenirwe ugu brother uga directors bra mareka ma KTDA ni matonyeti urimi wa cai siasa nigetho thurwe gitiri ukamenya njira iri ungibuthira niguo kwi arimi umabenie buria ukumarutira rate tondu last year 23-24 bonus iyo gwitu kwagire thina na gukigwa ni kwatonya mugomo wa macani ni tondu directors ria gwatuike ni gwa kithurano ni mewa kuthurwa ri niyo ndi umwe ta murimi ni ndoririe directors makwa ngimurie tondu ni tukuthikithurano ri mbeca cia murimi ri ibanate na tugukorwa na surety riku ati murimi mbeca ciake itiurira bandu bariku tondu director ino arabete macani makwa na riu kithurano bara kiathigukira ni baria bonus njoka gwikate kubingira bonus ni chairman witu athumaita bwana Richard Mago arungamire akiuga atiriri mbeca cia murimi isawa na tukimwira tubanate agitwira sai uri ndetie 3 quarter agatigire mieri 3 atemuribe we Mwambasa mbeca iria enacio bengi angirutira murimi ni ciringi 55 kogu tukwo agatwira sai uyu ungi ugiwa no gukari mbeca icure bonus ya murimi ekora 55 to 60 na ma directors othe atandatu mugwanja pamwe na uria makinominitaga wa ngenda mathiurukire thini wa T-buy centers makiraga arimi mbeca ciao cia bonus ni safe na bonus yao ni kuma ciringi 55 to 60 no marikania kuthurwa ri mengira makiambia story mambire story bonus ikithi kuma yauma na 46 murimi akiuria mbia ciakwa ciringi 14 iko ungithi kurora chairman uri oraripo mbere Enos matokite gucenjia Kagombe ni megutura macenjirie niki totika twikiui turo athire kiririmbi ogikia inoro Embu akira andu atiriri ithi 10 zia Zuno Zuno 4 Zuno 5 na Zuno 6 nimegukora makiribwa kuma 50 to 60 na kiashwira mago wake Embu ati kuni mirongo igana itandatu kugu murimi akiga na confidence ati sai wake mwako ni mwikwete na matura kawega muno matura gwe Kagombe auga bare nduga Kagombe na tari oboro wa ndora na oboro su ndora nigu matura sai witu turana sai mwega ni tura mburanira urire wega ndora irari njega kugu arimi mena pesa my friend wari undu wa kumakania murimi kwigwa ni ciringi 40 tagwitho twa 46 no Embu ndikiwe karamu makigwirire nundu wa chairman wao ni mareta retirwe tondu ona in fact thumaita twa sidite nginya kathangarire kithige kathangarire bonus iringi ya 22 23 no bindino kathangarire tulingite knockout sai witu wa thumaita andu magoma sai usu wagorwe unde ukithi ukiendwa Embu marambire kuendia Embu cash uguo go murimi wa gatundu bare akiuga ni ndirari gwatiriri ni story no director na mweshimwa Kagombe aratwira aba agitwira oboro wa kuthondeka quality anga na andu ngari gwatiriri tarusa yoro atondu Embu membere itu ginya ndaike no mungicuthia sales ngia na sayusura ari mugurukiu na marakuaga na rori ono tirega gwaciondo ni ibore tuyikira gaciondo ni usuwekira gorori ni ukathukathukira ugu uri ongi ugakura na ngonia ne tura gwati wakwa na mbazania no uthora ngaki andu acu ginya sales ungira ro mundi andu maibu membere ya thumaita kathangarire imbere thumaita ona ni erari curi sales cia kuotenera thirire thoko eno erari ya thoko eno thiru
riu ngarigwa atiriri story ici mweshimiwa Kagombe aratwira ri murimi ndarabatara kumenya story icio aratwira ubura mitambo anga ndundu murimi arenda kumenya atiriri macani make ri kwina mwiboko wa ukorwo na pesa tondu urimi wa cai nuretete thina ndakura reform igiuka ciari njega muno na Mr Kagombe ndira cokeria ngai ngatho ni gukorwo mweshimiwa ora twina ke thini wa studio no ri ni mundu o young ti mundu ra mukuru ni mundu ina maarifa maingi na ndireciria Kagombe aba tukiuma mundi murimi wa cai abati korwo akimenya atiriri kwina hope ya cai kana gutiri in fact tondu ngithi kurora murimi wa cai ni muthiru cai no bitukana mathina maingi muno to kumbura tho yauga murimi wa cai ithia mbura ni kura kana riua riare no ngiatho atonye cai hari ihinda ria miaka yo mundu gwitwa Maina ihinda ria miaka yo ugo rimite macani kwa ihinda ria miaka 26 handu hau uguo ni mwaka uri kuiguaga urimi wa macani waga cirire no kigua ni ndaiganira na ndina mwihoko ati maundu riu ni meguthima na mbere na kwagira tutaloka tutanambiria reform ino ri yarehirwo ni munyari cyo ikiro ni thirikari ino ri hari okaundu kamwe igiuga kuma hindi yo tukana guku ri tumaundu tuthite twagirite no turagira na PC nini muno tondu na kuria thutha reke ngwira mundu wa maitu kuria ni kukwari kuru in fact the chairman of the board ya KTD wetagwo Kanjoro twa complain besha atwirire mundu kuigwa besha yo cia macani tiraigana thio kamunye macani that one ugunugwa twirire na ni ndu akiugera nginya kwa press ini hindi ogwo ka ciringi 23 I don't know 18 all these things no thina wakiria atiriri kurukia madirector macio hau kwari undu wari hinya muno makiria nituke thutha uyu mwaka uyu tuge tufesha turari kuo no thina uria wokire munene muno makiria ri na niguo ndireciria no guo wihori taru gwitu riu akuroro wa 57 ithuĩ gwitu tweritwo atiriri mieri kenda ri iyo niyo 3 quarter ri ni twikite mathabu na ni ciringi 63 oguo tungiruta cost of production ni tutigicoka thĩ wa ciringi ke 57 oguo ni da expectaga atiriri twika mathabu maya ma mieri ĩno ĩtatũ ri ona tungire ciringi ĩmwe kana igĩrĩ we will be there no igwa twacokire kurigwo ni haho twaigura ni ciringi 42 nothing no go muraihu muno makiria ni njira bwana Kagombe mamenyerere when a farmer is complaining listen what he say nini ndatokoretie umwe wa githambo no dashokire the following day I don't know whether it is through directors or what dagerirwo gwakwa ni thigari 11 o mundu ena mushinga thikirwo feko ta mundu nyitete kana you get those kind of nonsense joke dorio nikioleka you are inciting people and we are asking for right na ndiroria besha itoe kuria ire ndiroria besha derirwo ni accounting officer wakwa tondu accounting officer wakwa ni director na tondu je ni ciringi 57 ire tweka hani tukumeka ni kuongera ciringi mukana igiriri so me I was expecting 58 shillings ugicoka ukakujira ni ciringi 42 ri what are you telling me na nikio gwire KTD uria ikaga and I think this KTD management itself and I think these people need to tame it to KTD ikaga atiriri ni uhoro wa itheiji bono yona ni atindikwo turukuri okundu githiinde ni kuri andu ra mamitindikaga yona ni atindikwo ndie kuri rutaga mbeca kageria na guku thutha igathie kamesure ati those farmers ni cia mass print ugu bukatigo farmers bakirwa mugatiga na KTD I give you a very good example now is the clear please hindio twago mari na tukire thina muingi muno makiria ri ni ndetirwo ni mundu twe ndugu muno witagwo Mbote niwe chairman wa githikia makomboki na mundu wetagwo githiji wari board member na muthuri ungi wari director wa gathuthi makijira atiriri reke kwire Maina ndona ni mutongoretie mugomo uriku na tondu niwe wibira mugomo-ini ucio ni twari reform-ini ri he kaundu ngwenda gukwira giri uri gwika unine mugomo ucio tondu mugomo ucio wathie na mbere ri baya ciara magura macani ma githambo ri they will just run away
matiendaga kundu kwina thogothoko na wakiri ni atiriri mugomo ucio wathie na mbere uguo ngithi na mbere kuri macani magethabo mathie kuria Mombasa ri mundu tukuragira macani ndangĩakwendia macani uguo aguthie ethe ki aguthie ethe kundu kungi akure macani mugacho gutwara macani Mombasa wacho gutwara macani Mombasa ndigwetha mugetha bias gikiona ni mathe ya talking sense gikinyita ro totogoretie mugomo nao aiki ikimera reke itu kiogwe tuthitwarie ndakuria tumire tucoke macani-ini tudirage na andu ariku kwa munya kamwe gona tutugite tucoke macani-ini ri besha nshoge ushiriki mugwacha tuoka twira andu uria tureciana uria turenda ri the same KTTA yathire kihe andu aria angi besha na kuu andu aria ni twa mahaka nigetha mamwire mwike atia riu pale gitigo ya KTTA gitigo ni ithwe na ki na andu aya they are so tricky Ketoba tuikirie na mbere ya tuikirie ndagika mundu gwitwo Kaunda we kuri na rugano wina ruo rwega rurimi wa macani mekeo ni yoe kenjuge kuma reform cioka binde ya munya murimi wa saino ni nagia no theri ka period kau tondu kuma thumaita pesa ira twakoretwo twathura riu ma director aya twokire kuthura aria akanyago mathie ni twambirie guka tukiambataga tondu twaberwe bonus ya 26 tugioka 32 tugioka 36 nona tugio ni kwambata turekite atia twathiete twambatite problem kana thina uria urokire thini wa KTDA na ndirona ndu uyu na ndingienda mweshimwa Kagombe atwire right cia murimi ni iriku tondu nwegwa ni ndurire director ndina right ya njuri director wakwa kiuria tondu we ndurite thie kete anungambirire riu gwitu rita ri ndirona kweka atia kwa thiugu tondu ria turatwikire ni tukuthikuria kiuria ri uyu nwegwa nikagira kwa gwake ni ugwitu ni ndatongoretie mugomo na ndandiki ni nderire twa mugomo wa gwitu twerire members atiriri tutike ndugitu onari kimoto kuthukia itondu rori ni rutite wira wa kwa macani aruti mawira matirakithire macani itinga ritira tuthondekere macani kogu mundu wina thina gwitu ni director tonu ora tubenirie reke twite director boke atucokere ciuria citu thina wa twina twagirwe thigari niyo ndetirwe DCI nyitwe na ningikimenya nigetha ndikabe ora kite mu director na ni mumbunge ni mo mathondekaga watho ndetire mumbunge wakwa gicimo githinji ngimwira arungame bau nigetha ngiuria ciuri cia kweke atia bare yangu betiria ri agikijendeka atia nindakibitia no angikwa no kunyitwa ri ndigitware kwa DCI ri ndina thina nduyona ona kimathi ndagimatiakio ni thina muno makirwira wi athio kwi maundu mangi na mangi tukinyamba tukagututikwendera guoya ringi no thina wa macani rita riri niyo ndironire nguranie mwenene muno mweshimwa Kagombe kuona gwitu nginyagia AGM gwitu AGM ya gwitu ya twaniro AGM tuthitha inya gucoke directors aya mete andu mangi makore ni ma insight andu mao moka kiroko tene thaa imwe na thaa ithatu AGM ni yathira na mweretwo thaa inya na tweretwo thaa inya tukithi mucemanio AGM ni thirire na maundu ni mekire atia ni mabitukire ngori atiriri niwe guo na uga ni mongererwe mbeca mumbunge yaba na ni director niyo ne ngwenda matwire ciaya cia umire ku citu cia thuma itaikiaga tondu ni tio twathire ni twabotire kuoya signatures cia members ngiri 3 na tukire atia aba gwa KTDA tukithinginya gwa T-board tugikora Mr. Kamau Kahiu tondu twageragia atia kugeria directors ya moke twaraniri tumenye mbia citu ira muratwirite ka cia thiku na ciaya cia uma kutondu tuonana mo nimeka atia ona mo mago mota ithwe mongero ciringi 7 twathi guku kwa T-board kwa KTDA ri nie twetirwe mundu witagwa Rugut director Rugut nake agitunengera mundu witagwa Mwachache na Manda Muungi tukakaa chini tukiaria twi andu atano
aria matumitwe ni members aratwa signature iria 6,000 na mumbunge witwe bandu bariku bandu bau kugu twathire tukiaria ruguti atwirite tondu ari show atwirite tukwari na mwachache na hiyo kitu tukaongea yote tukamaliza na gwitwika atiriri mulimu wathu maito nongero siringi sigana siringi 5 na tukiuma kutwina mwiboko ati mulimu wathu maito nongero siringi sigana niyo ndura wa makirie gwatwikire atiriri na twauma tukiro tugetwa muthenya ungi tukithwa twikire atiriri directors ri na mara yo sign resolutions ate kauda like 1 minute please tuikirie 1 minute beje ici ciongereirwo githabo tea factory ciongereirwo ni gukorwo ati he director umwe wari mweru mwanake munini etagwo Macharia niwe chairman tha ici no ni ugaga atiriri ako kwi mbeca ciekuo tondu ithuĩ nĩ hĩndĩ twaingĩra rĩ nĩ nekerwo andũ arĩkũ aya mbeca cio nĩ kũiywo ciaiyagwo nĩ kũiywo nĩ gũthio ciathiagwo nacio na twakinyĩra mbeca icio twerirwo atĩrĩrĩ twambire tũkĩrwo atĩrĩrĩ nĩ mbeca twakomberwo namba 2 rĩ ngĩkinyĩra tu nĩ ndĩrakũmenya twakomberwo mbeca ku gũgĩcoka gwĩtuĩka atĩrĩrĩ ti ũkomberwo twakomberwo nĩ gĩthĩi gĩkĩ kwendaga kũrigicĩrio na mahiga kiuthire akatoa milioni akaigana rĩkĩ project hiyo twakate twarugamia twa munembe ithuĩrĩ tuĩ atĩrĩrĩ maũndũ nĩ matatu thĩinĩ wa gĩthĩi kana thĩinĩ wa KTDA number 1 farmer number 2 farmer number 3 farmer tuikirie ukinya hatu kinyete twacokire ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ no twari kũhĩtũkĩra nenda citũ cia ũkinyanĩria Inooro TV na nginya kũrĩa YouTube twĩkuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe ona twacokereria tũcokie mũkĩro ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui. Your forever begins in enchanting Bali. Escape with View Travel's 5-night honeymoon package starting from $1,533 per person sharing. Savor a couple spa, romantic beach dinner, sunset cruise, thrilling rafting, banana boat fun, and Instagrammable photo stops. Love, adventure, and unforgettable memories await. Bali is calling. Book now, lipa pole pole. Anza mwaka na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nĩ wĩharĩrie kũgĩa na skills cia gũkũhotithia kũgĩa na mĩeke ya mawĩra. Membly Technical College tũraheana diploma, certificate na artisan kothi-inĩ cia hospitality, caregiving, cosmetology, media studies, ICT na languages ta French, German na Chinese. Nĩ tũrakũharĩria wega kwĩgĩra na mĩeke gũkũ Kenya ona nja wa Kenya. Igeranio citũ nĩ hĩtũkĩtio nĩ NEC, NITA, ICM, IQ na CTN Guild. Nĩ tũgũteithagĩrĩria gwetha attachment na tũgakũhe mentorship programs na twĩna accommodation ya airĩtu ĩrĩa ũrarĩhĩra ciringi 7,000 tu. January intake no ĩrathiĩ na mbere. Tucerere Mũthĩ Riverine Estate of Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Hũra 0722 591 591. Membly Technical College, the pathway to success. Sasa hivi ndio tunavuka Januari. Ingia shabiki.com, click on Aviator, cheza, then kamata thao kila hour. Hit the highest multiplier the hour between 9 a.m. na 6 p.m. Na pia marubani wawili wenye hit the highest multipliers za wiki watafly away na 500,000 Kenya shillings. Vuka Januari na Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Kauni kara kulia shiuri mam dadia nakuja ni kara menyerete ni arokaga no daroko omuthi ati munete andu kushiga nona negera burende no yugathie kiri ora gothi ogitumira mahiga hoi ngai gorehe ndakwira ni wagutia Yene ndakwira koguo we wathie na mbere kuhaka maguta nyaciara wa Prithifi ni ukorwo ni Prithifi maraiguana na mwari muno.
tugakunyita ugeni o ringi tugithii na mbere na tafarira itu muthenya wa umuthi na tugutaririe ni ati no korwo kiaraniria na ithui kuhitukira mutambo witu wa Facebook wa Inoro TV no hokuria thiini wa YouTube kana Twitter Inoro TV no korwo ugitwe mawoni maku megi thuguri ya macani guku bururi-ini mundu gitoka gombe ni waigwa mwena uri ungi wa studio mateta maria mariko na no nyende hihi wambiririe na kiuririo ni umwe wa ageni aitu akenda kumenya kana ni kuri na mwihoko wa arimi gukorwo ati ni makagunika na mbeca cia macani. Wambere abigwire ugithikiriria Maina na mundu gwitwo Kaundari, you would no one a very grim picture na wecirie kwina thina muno waiku ono nyende wecirie atiriri tondu ni kuri wambere ni gukire siasa na nimerethera wega auga ati kwi andu mathire makerethera makaigwa ni mekuhota kuriha mbeca cigana ona na no nyende twambe tumenye mbeca cia macani kana price exploration ri umenyaga mwendia mbeca cigana na ukuriha mbeca cigana na gwirire ni thoko na nikio igua aria makariho 47 amakariho 62 tariu ngere mari hita ciringi 62.8.2 or something 62 ithuĩ theta twari hita ciringi 50 kwi mari hita ciringi 48 na nimerethera wega to tariu ungithikiriria ri ni ndokire na reforms icio cia munya 2021 na ningi ukadari hito ciringi 26 cia bonathi tuoka tukiambatia ciringi icio 26 igioka 34 kiuma 34 igioka 44 ile mo 44 iroka ciringi 50 mwaka uyu cirokire 50 and it is the same picture ona matiga maona thu maita no igwa mugete ciukete ciongererekete no mwaka uyu cirakinyira 50 gukuragire inegene si 26 gutiari inegene si 34 gutiari inegene si 44 gutiari inegene si kinya 50 kuragire inegene agakwira hau he undu utari na hena handu hatai no theri na niguo kire gukingiririo siasa nyingi muno horo-ini wa macani ona ithurano icio uraigua cietirwo gutwikite ati kwina kurario mbeca na maundu ma muthemba ucio na ni no nyende wiyuria atiriri korwo KTD ni njuru uguo Kauda arenda guthondeka ri ndakora tumatiga mangi 71 meguku Kenya mandu kiumbe matamani wa KTD mundu ikara we na mutumia wake magathi magatwithia macani magathia magathi makendia gutire kambuni icio ci guku ciothe kuma Maraba Gorongo Mabruki ciothe turigiciria gutire kambuni iri yakinyia mbeca iria ci east of the Rift iria ci Kaba gutire kambuni iri yahutia Kaba icio ciothe Kaba iriganitie na Gorongo hau itire Kaba ndiri yakinyira Gorongo ndiri yakinyira Kaba muthenya ono umwe nayo ni kambuni andu atatu maikaraga magacira magathia macani mau magathi magekate makendia koguo andu no mere ku discredit KTDA as a company na ni kambuni itu de shareholder otoguo Maina shareholder na otoguo muthuri uria ugwitwo Kaunda shareholder wa kambuni iyo no rugamiriri wayo ri ni uthiaga ugagikorwo wina cia tondu no igwa ni kundu kwena andu 700 marori 600 ma mirongo utingiaga siasa tondu kwi mundu urenda arugamirire ucio no igwa ni enda gitigiki ni aremirwo tariu kwagia ona reforms na no makwire ma directors maria meherire nigetha ithui tukeri matuire magoti ni gutuire bara cia muthemba ucio kogu kwagia bara ri no nginya gukorwo na maheni marathiururukio na expectations itangi mitwo ucio ni undu wa mbere ndwakiri ni kwenda kwamba correct uhoro wa wetwo ni Maina wa outturn ni kugatiriri kilo eno mo ya macani ri yathondekwo ni kilo cigana cia kilo eno mo ya meat yathondekwo ni kilo cigana cia mahuti na andu ingĩ meciragia atĩrĩrĩa outturn iguru niguo kwira ithi outturn ya yathi iguru na uria kurari kaundu kau na niko turokire gukiua thaa ici ri managers maheagwo targets ati mabatia outturn yuke ciringi 40 itatu wabatia kiria yatumame uria mekaga ri mathia makaiye murimi na riu ri wewe yokirwe imwe ni ndaiyo igiri nigetha ati gutwike outturn yoka iguru no outturn yoka iguru ri wewe ugakorwo na kilo nini
na tatha ici tugithi tukirehe nyamu itagwo SAP nikio ndakwira mutambo ucio wa kuhakikisha ati mundu uri aragura macani taru ni ndoka theta ndakurire kwina surplus ya kilo 40 surplus ati kwina kilo 40 itoika ni cia murimi uriku ati rutu endia ni tuka balance besa cigekate it means he mundu wona thina tondu he mundu wena atunyo kilo ciake ona ngoro rate ni yoka iguru ri kilo ciaku ni ciekate na kauni ko gathina tukona konana guku uigwa ukituika utiganu wa East of Rift na West of Rift wakora rate ya kule West of Rift kaige manegana gatiri mari hona rate nini no arora in actual sense kilo iria mara achieve per bush o gitinari tondu wa quality ile matuwari ukona ni nyingi ithu tugakorwo tugikena ntwari ho rate iguru no arora kilo iria tutuite ni undu wa quality ituri makona hena ki hena ngurani koguo macio no maundu maigi muno no nginya twiyurie oro wigi value addition to ndaigua maina akiuria no ndirera ri wata gwiciria ni njagirwo guthii ndute mbeca muhuko thi ngathondeke oro value addition ti kaundu ga taru mutambo uria turenda guthondeka ri na ndawe twagikirite nginya budget ni urabatara billion igiri muthenya ucio mbeca icio cirero billion igiri ri umenye nigura umenye accounting ya macani uria ikagwo accounting ya macani ri kuriha mbeca cia mweri with an imagination ngukagia na nikio mbeca icio kire tukiruta ciringi 15 tukira ciringi 21 ruta gwitu ciringi 25 and that is dependent na oitigo itiga wale ciringi 25 ri mbeca icio neka ciari kia kambuni ya thoreka ciothe ri tugayanagia na kilo icio ugetha rate ukariha mbeca icio ke ku kambuni ciri itikona handu ciigire mbeca kuguo no ngenda guthie toguo ukuga raigwa angiko ni mwetekanira mwake ruthingo ri kana mwake itiga ringi ri no muthire bengi mukombe wakomba ri ni mukwanja kuriha kuguo inywe ngo mwena project mureka na ni murakomba muthiri murimi ndenda uthikiriria maundu mo magi mothe oragia aria mararihirwo na kina ithu turarihirwo na ki wako mutiganite na ciringi mukagia bugiririo so what happens waigwa maina akijira jike value addition ri ndamwitia billion igiri ni ekugia bugiririo nigetha twoke mutambo wa guthondeka value addition kambuni yake tepari ika value addition irathie na nituheaga nithie ikakorwo hena dividends irahaga into KTDA holdings nigetha KTDA holdings ikariha matinga wathie mbeca ini cio ri wathie mutambo ucio taru wa gwika guthondeka tunyamu twa sachets na maundu ma muthemba ucio ri irathire ragura tutanoka tugikora kwi mutambo wa guritwo so we start going into loss making tondu kambuni ciri tikona very good financial health tondu no igura twikaga uthia ukongerera financing itu ko ri kuongerera price of raw material tondu raw material yo turihaga ri neo kuriha bonus tondu ndio rakiriha ugika accounting ni tiga riria huthirite raw materials ukongerera bei ya raw material ukariha at the end of the month at the end of the year koguo ri hena very huge balancing ya wika nigetha hote gukorwo kiona mbeca no hote kumanage interest ya murimi tondu we obona thiri ndungihota kwira murimi ati bona thiri no tukuriha mbeca nini nigetha twikiona no hari gie inegene na umenye matiga magurire ni matiga ngurani mena arugamiriri ngurani kiria KTDA kana ni gukorwo ni rama manage na nikio raigwa mathina ma gwake ti undu mona ma gwake na ti undu mona ma gwakwa nikio raigwa ono marihiro ciringi 47 ciringi 57 ile twarihire ciringi 50 kwa marihiro ciringi 20 kwa marihiro ciringi 30 kwa mari kurigana na quality yao koguo ri ni no nyire kugatiriri that thuguri o yothe igigiriro siasa ri kwaje na kugena uchochezi ri maundu niguo manjagia kuhitana mbere ya tugirite hau he siasa ri ndenda twambe tuthie kuria county-ini ya Kirinyaga tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Bonithuku nigetha tukorwo tukiigua uge wa ikari acio a Kirinyaga. Bonithuku angikorwo ni urajigwa morone waku gathoga kwamukira wega toguo arikia gutariria twi county namba 20 no ni county ya Kirinyaga na toria tukoretwo na uge kana maundu megi mainie na ndereti ya muthenya wa muthege mainie na horo wegie
urimi wa majani mihenge ria koretwo kuo na maumirira maria mega makoretwo kuo na muthenya wa muthe tuko tukinyitanira na arimi kuma itura-ini ria Kabumbu guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati matutaririe kana mogaruruku maria makoretwo kuo ruhonge-ini ruru ni maguteithia murimi biathara-ini ino kana murimi ni araigua iganire na ringi agikorwo akienda ruhonge rwa KTDA rukorwo kimutwarithia na njira ihana atia. Twanjiririe na muikariri gite nake twambiririe karibu sana ututhariririe utwire kuma riria tukoretwo na reforms cia majani ukoretwo ugithia te ruhonge-ini ruru. Katuge njena ni turona sector ya macani igithii wega no tumori maturore mwena wigie bonus payout tondu ira turamukirira last year murimi ni erigagirira ni kunyita kindu kinene makiria ya kiwa anyitite ni undu ucio no tuge mogaruku macio no teithietie murimi na twina kirigiriro kinene. Nkathoreka tunyitane na murimi ungi nake ataririe urimi wa majani ukoretwo igutwara atia. Twanjiririe maritwa no twire urimi wa macani ukoretwo igutwara atia. Ni ba maritwa ni Julius Karaba na ndi murimi wa majani center ndwara center ya Gakarara Kangita Tea Factory. Urimi wa majani kwi binda riri ndirona ukindwara uru no kindu kirandi ngiuria KTDA itwikire nigutuba bataresa ibinda rere agirire nikathoreka tunyitane na ndungata ya Ngai nayo ikoragwo guku urimi-ini wa majani nayo tutaririe ruhonge ruru rukoretwo rugithia atia na murimi ena mwihoko urimi-ini uyu. Njitagwo Mwangi kana Ibrahim kuma itura riri ya Kabumbu. Undu uria ndingienda kuga uboro wigie majani ni tugite na undu ucio wa gukorwo tugikenera kuma bingo ria kwagire na reform ingi na riu ningi tugacokia ngatho ni undu wa urimi uria twiko kuma ciringi 21 na ciringi 25 ona gutuika ni mugite ni megutuongerera mbeca cikinye ciringi 30 kana ciringi 30 ni twetereire tuoneka ni megukinyaniria horo ucio na still nigetha urimi witu uthahuthe na toguo ni tukuboya mutongoria witu rucio turathureirwo tuonekana ne egukura kuria kana ne ekubota gutwethera thoko njega ya majani na nigetha December kana bingo no tukakuria bonus tukorwo tukiongererwo mbeca cikinyita ciringi 60 uguo murimi no abata guteithika na abata gutigwo na kindu mubuko no matigagitwire ora matwaragiria kana bururi ore turerwo ndugwikirwo tukagwikirwo plus mabarabara maitu namo no tukubatarania namo mathondeko ni undu majani guko gwitu urimi wamo barabara ingithuka naguo urimi witu tingikorwo wi mwega. Arimi a majani mauga uge wao utarie maundu megi mainie na urimi wa macani na kuria marauga ati kwahota gukorwo kwina mwihoko aikorwo maundu maria makoretwo magitetia ni makorwo magithingatwo. Handu-ini ha Inooro TV kuma itura-ini ria Kabumbu guku ni gicigo-ini kia ubunge ya Kirinyaga ya gatagati gicokia mwaro mwena wa studio njitagwo Boni Wathuku. Ni ngatho muno Boni Wathuku na mundu gwitwo Kagombe no igwa kuria kaunti-ini ya Kirinyaga ona thengia wa mateta maria mothe turakorwo tukigwa ruhonge-ini ruru rwa macani ni uraigwa kuri na andu maragathiriria muno mogaruruku maria makoretwo magithii na mbere na gwikwo ruhonge-ini ruru na haria tuma ni horo wigi uteti gukorwo ni uraingiririo thuguri no ya macani na ciumia igire hituku hari mucemanio mwatafaniti ona inywe mugiteta kuri na atongoria kana kuri na atongoria thirikari-ini aria marakorwo makingirira thuguri no ya macani na mwena uria ungi ni toigwa arimi na umagiteta ati uteti ni urakorwo kingirio muno thuguri-ini no na no nyende ukorwo ugitutariria hihi wita umwe wa andu aria mari kana a member KTDA gukorwo ati ni twambitie kuingiria uteti thuguri-ini no ugukorwo ukihutia urimi uyu na njira iriku? Uteti wokari ukurehe expectations false na kauriko no kadure muno tondu ugira mutumia ucio oka akuite gikabu uguri ta imagine ugithi mutumia ucio I imagine ati he mbeca ciake ciritwo it would be very sad kugo ndo naturuga ni atiriri price exploration re kana kumenya macani makari ho mbeca cigana ri kurigana o itinga na itingari wika mathabu ma mieri 3 mieri 6 mieri 9 na mieri 12 na mieri 12 na hindi yo niguo mukona kona tiri korwo turariha macani maria meho umuthiri mangiriho mbeca cigana ona no andu mariga kwiyuria atiriri tariu menye tukiriha bonus ri no igwa ndakwira he process ya kwendia macani koguo kaigua itinga by the time turariha bonus he macani matari medie no murimi ni amarihire itinga uriha macani nginya maria murimi arehete ira kilo icio cirari cia okihiga mweri ucio ri uko gicire hau koguo menye nginya kwina
closing stock mwatiga ona gutikona mwaka ucio ngo ngwakira na opening stock no ni mwega korwo nginya itiraringa na uri wakora mwahiga mwena macani kindu kilo milioni 1 mutendetie na hindi yo mwahigurite mwena milioni mwena ege nuthu milioni mutendetie kugu no nginya hage na difference kugu mundu maria mekuo ugithikiriria wega ri ona uthikiriria thuria meguku studio ri no uthikiriria andu acio ri ni marakwira atiriri maundu makoretwo mokite mekite ati magerete no bado kwina inegene niki tondu kwi mundu ukite ati tondu ni arigwa riu maundu ni marenda kwagira ni enda guthondeka ati kare siasa agoka kauga atiriri ati macani tukamuriha ciringi 70 you know when you say that wahenia mundu amuhe kirigiro kia maheni na gutire kindu kingi guturata kirigiro kia maheni ngithikiriria mwana maina ruga atiriri ati mokire makiro muthenya wa after mathabu memeke niguo murerwa mbeca itigukinyiirie mweritwo ciguka ki koguo ri ningi thaitha andu aria mathuritwo maria tongoria me directors tani to avoid muno ati ni undu wa kwenda nigetha wi uthurwo ri kana nigetha woneke wi mwega gukira uyu ri ati ni ndoka ha ri ngauga tukariha mbeca cigana ona mbeca itari na wigiririki na itari wiri gamenya ati kana niguo nugu tuyeka ati kana ni gakinya kana itigeka ati tondu tuguo kwi factors nyingi cia affectaga thoko itu no uthi ukore no twae kwendia macani kurigana uria quantity tuko tutiedetie mothe no uthi ukore dollar ni racenjirie no uthi ukore kwi factors nyingi uthi ukore taru kaigwa Sudan marega kugura koguo sayu kaigi hakure koguo bei gathie there are many factors koguo ni undu ria weke hoto in fact niona tukara tondu ni kwagirire ngene muno guku especially mwaka ucio ni wagire bona thio ni ragire na inegene ringi muno ri tudire andu atiriri ono horo wa utinda mugithie gutangatha kuga ati tukareha mbeca cigana ona kana tukareha mbeca cigana ona ri is it really necessary kaba uheane horo ria wire mundu horo ria yama tondu kwira umutahiro ndamenya igikate igithira ani gwirire utongoria nduko we muhuthu ona muthuri gwetwa maina no igwa riria ageretie utongoria mugomo hari maundu ni ria kiona kanya kau kada icio nini ni thiku icio nini ri to undu muhuthu tondu ni ugathio kaigwa acio ni mena no menya andu aya magitongoria menyo no makiumite society ni itu na ni njui ni ona maundu maria mekuo tondu tukirio guku no turona kwina kiundu kiu kia tuthie tuandamane tuke maundu maria mangi no ningira kuga ati ngira kwira murimi atiriri there is hope in tea macani kwi mwihoko na ona maundu mangiaga guthie as drastic tondu maundu mau drastic ri ni ngwigenda gwika but there are so many interests to manage tondu ni guthie gakora thogora wa maguta no wongerereka thogora wa thitima no wongerereka thogora wa ngũ no wongerereka indo icio kana no irathi gicenjagia ugaithio kaigua we ni wi guku ni maguta ni mathia magacenjia taru ndathire ndakora itinga ritu he ndi kurorete thitima mathaa igana ria 88 mweri umwe ugu nukuga marara ndithuru ni yo no aigua hari rari kugu mwana ndithuru ri kura itinga mathaa 188 mururumetie ikanywa ndithuru nyingi muno mbeca icio no cigira ki no cigira muhuko-ini wa murimi kiro ria no yanjia kuhutahutio wathi wakora thogora wa gutiri mundu tara complain uhoro wa thitima tondu thitima iguru tuhuthagira thitima guthia macani mau na kurari mitambo yo ngũ cio tuthia kuhuthira na boiler na maundu mau rimwe gakora ngũ ni ciagire kirori kiragira ngũ taru ithi tugira ngũ nginya na guku Kakuzi ukaigua tuthire gwetha ngũ ikamba-ini so there are many factors but ni ndarora andu aria tukoretwo nao ri no ngirenda kumenya wega ri ngirora directors aria ithurano icio cirekirwo mwaka muthiru ri arimi ingi ni macokire directors aria maari ho mbere actually about 97% ni andu anini muno matacokire na amwe magire gucoka tondu wa maundu mangi ngine arwarire ungi ndakinyetie kiro ungi ndakinyetie maundu maria mabataranagia gukorwo gugithurano maria mekirirwo ni IEBC na maundu ma muthemba ucio na ithurano icio ciekagwo nigetha kugie na o maundu mau ma siasa tondu ngithikiriria mundu uria cenjire gutangathwo na uria gwatuikire cigwikwo na maundu mau mothe kwari ona siasa nyingi muno ciarehetwo ciumite na kuiguru ikiro ni twina mucemanio muthenya ungi wa kuga atiriri reke tutige gucocera industry riria ihorerete tondu ndendo unjokirie kiuria kiu atiriri ati kungituika atia riria
consistently mariho mathite mabatite magakinya handu gugatuika kwina inegene mbere ya gucokeiria kiuria kiu ito kana ngũhota gugicokia na ndenda ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Mũriũki wa Mũchoki nigetha nake akorwo agĩtũmenyithia kana akorwo agĩtũtwara kũrĩa mwena wa Murang'a tumenya nakuo mwena ũcio wa Murang'a arĩmi a macani marakorwo makiuga atĩa Mũchoki. Thank you muno Wambui toguo atarari tukujitana na mwandiki wa mohoro witwo Joseph Wachira ari kuria kaunti-ini ya Murang'a nionire mweke wa kwaniria na arimi matiganite macani gicigo-ini giki matumenyithie uge wao mawega maria monete kumana na urimi wa macani na nginya makaya maria mari na Wachira Joseph aikone otago kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a tumenyithie uge wa arimi a macani kana cai gicigo-ini kiu. Nĩngatho Mũriũki mwena wa Mbui na tukiaria horo wa macani kaunti ya Murang'a ndĩngĩkorwo ĩgĩtigwo na thutha ũkĩririkana harĩ ithĩi ciothe 57 na kimwe guothe bũrũri-inĩ kaunti ĩno ĩkoragwo na ithĩi cia kinya 10 ndĩ mwena wa gĩthai-inĩ gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo ndĩrenda kũnyitanĩra na ikari manjĩre nĩ ũkĩririkana bonus ya gũkũ Murang'a nĩ ĩmwe ya iria irarĩhirwo wega gũkũ nokuo gĩthĩi kĩrĩa kĩratongoretie guothe bũrũri-inĩ kĩrarĩhĩtwo ciringi 62 na thendi igũrũ gĩa gacarage kũrĩa Kĩnyona no kwa ihinda rĩrĩ nyitanĩre na aikari kuhĩrĩria haha gũkũ nĩ kwa Inooro TV tabarĩra ya uge waku ũkũrora harĩa wanjĩtie na marĩtwa maku njĩre hihi ũrĩmi wa macani kwa ihinda rĩrĩ ũhana atĩa na mũrerĩgĩrĩra marĩkũ mwaka ũyũ? Ũrĩmi wa macani mwaka ũyũ ha marĩtwa njĩtagwo Irene Mũgũre wa Kamau kuma Gatumbo Gĩthioro Gĩthai-inĩ na ndĩ mũrĩmi ũmwe wa macani. Ũrĩmi wa macani rita rĩrĩ nĩtwĩrĩgĩrĩire nĩtũkũrĩhwo macani wega makĩria ciringi 80 ũthiĩ na kũu mbere na rita rĩrĩ nĩtũrarĩhĩtwo ciringi 56 tũracoka tũratinio ciringi 4 na tũtiamenyire kũrĩa ciathire ũguo tũkĩrĩhwo ci 56 na 56 nicio twamũkĩrire. Thengio reke njigue kuma kwĩ maitũ nake hihi ũrĩmi wa macani ũrĩa ũkoretwo hana gũkũ nĩ ũkũnjĩra ũrĩmagĩra kũ na wendagia kũ na matanya manyu ma mwaka ũyũ? Harĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Njikũ Mwangi na nĩmagĩra macani ma nduti ha center ĩno ĩ haha gĩthai-inĩ. Ũrĩmi mahinda maya nĩtũkũhoya ogo nĩ fertilizer ĩgakorwo ĩkĩoneka nĩgetha tũkahota kũrĩma macani wega nĩgetha irĩhi rĩrĩa rĩgũka tũkahota kũrĩhwo irĩhi rĩega. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩroneka fertilizer nĩ ĩroneka no nĩ rĩngĩ ndĩikara tũheagwo mwaka rita rĩmwe. Ngatho reke njigue nake maitũ ena ũrĩkũ wa kuga gũka nĩ ũrĩmi wa macani gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo o hamwe na Kandara wanjĩtie na marĩtwa? Marĩtwa makwa njĩtagwo Neri wa Mbui wa Njoroge na nĩmagĩra itũra rĩakwa nĩ rĩa Gatumbo na nyendagĩria macani itũra rĩa Mũtheru center ya Mũtheru na ndĩ haha gĩthai-inĩ. Nĩ ũrĩmi ũrĩa ingiuga mwaka ũyũ wa macani mwaka ũcio tũrahetwo na ciringi 60 tũrĩtirio ciringi 4 no rĩu ngũhopu mwaka ũyũ rĩ thirikari ĩgerie gũtũririkana ĩtuongerere mbeca icio cia macani tondũ twĩraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte na twĩ thĩ mũno na tũkĩmatua na twaririkana na tũrahũrwo nĩ ime na tũkairwo nĩ mbura nene tũkĩmatua macani maya na rĩu ona twagĩka maũndũ mau mothe tũkona no ta rĩngĩ wĩra wa tũreka atĩa tũraruta rĩu rĩ tũngĩhoya thirikari ĩrĩa ĩkuo ya Uhuru ya Ruto atũririkane ithuĩ arĩmi a macani nĩgetha tũgĩtige gũkĩhũrwo. Thengio reke ndĩkĩrĩrie nawe haha nawe ũnjĩre ũrĩmi wa macani ũrĩa ũkoretwo hana na matanya manyu hihi? Ũrĩmi wa macani reke njuge rita rĩ ha marĩtwa njĩtagwo Daniel Mwangi kana Waine ke njuge ndĩ mũrĩmi wa macani na njuge ta rĩu hĩndĩ ĩyo twathurire ũrĩa twathurire ũgwĩtwo Henry Karĩng'a nĩ aratũrĩhĩte wega mũno macani gĩtiribũ kĩu na tũrahopu ona rita rĩrĩ nĩ egũtũrĩha wega koguo athiĩ atũmenyereire atũrorete. Nĩ ngatho na Mũriũki rĩmwe wageria kwaranĩria na ona ya arũgamĩrĩri kana ma directors nĩ ũraigua makiuga hihi na haha kabere maya gũkorwo na guoya kuona ona marĩhi marĩa makoretwo makĩgathĩkwo marĩa macani matangĩendio thĩ wamo kũrĩa mũnara-inĩ wa Mombatha nĩ ĩkoretwo ĩkĩeherio na ũguo magetigĩra hihi thogora wa macani waya gũkorwo ũgĩcoka thĩ o hamwe na gũkorwo mawatho
ma mwaka wa 2021 kwina mendekithia magukorwo makigarurirwo indi ni horo tugugithie na mbere na kurumanirira naguo kwa ihinda riri kuma githai-ini kigumo muhuro wa kaunti ya Murang'a ngucokeria mwaro ni njitagwo Joseph Wachira. Thengi muno ngatho cia mwanya Joseph Wachira ni kwanirie na arimi a macani muono ucio nacio maraiguika mena iroto nene no kwa ihinda riri twambatwikire no twacokereria tuthi na mbere na ndereti iria twinayo hamwe na arimi na director uria twinake wa KTDA. Alikuga ni kurekereria ciringi bilioni 14 kiumia giki kuri mathukuru. Nitugutariria ikinya kwa ikinya thabari ya kumba commission ya ithurano IEBC. Makiria ma family 10,000 kuma Olenjorai Gilgil kururuga na makienda maheo taito cia migunda yao. Anake aingi maranyitwo ni undu wa kwaga mawira tondu riria iya no muhaka anyitwo agitha kindu gia kuria. Twina prisoners ta 17,000 na kindu na hari 17,000 na kindu 16,000 ni anake. Riria turari horo wa petty crime ni ihitia riothe inini riria watwarwo kwi mucirithania akuohaga maundu matatu. Nitwacokereria tuthi na mbere na ndereti ya thuguri ya urimi wa macani thiini wa uge waku arimi ndi na umwe nao ni Johnson Maina no turigaini nake haha na mundu gwitwo Stephen Kaunda kuma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga. Tugithi na mbere na ndereti ni he maundu mariririo mukiro uria ungi wa studio na he mundu ndaigwa mwagweta na nginya arimi aria tukwaniriria na ukuria matũra-ini matiganite ri hena kaundu ndiraigua gakihana na hari muthiururuko ucio wothe uhoro wigie riria riothe kwina ithurano arimi magoka makahenio makerwo ici nicio mbeca iria tugakorwo tukimurehera ningi aria marenda guthurwo mathurwo ndu ucio ka gukorwo gikinyanira niki murimi angika twajina mundu gwitwo Maina iri ta njira ya gutigirira aria maroka gwetha iturwa icire mbeca iria magweta makorio atiriri mbeca ici muragweta ri igakinyanira atia nigetha itige gukorwo tu iri ciugo cia kanua undu uria kaingi urehaga thigithigi nyingi muno thutha ithurano. Ni undu regiuga kiugo gia kuga mbeca ukaheana nigetha uthurwo. I think we need to put it in bylaw cia githika na bylaw cia KTDA. Tondu ndungihota kuga ni mbeca cigana ukaheana na macani na maria ugo ukariha ti maumu mugunda ona matiumite ti matue gundu uria maketio uguo we bata waku urenda uthurwo ukihenie ki arimi undu ringida gukinyira ni atiri tondu igwa Kagombe tarakorwe na ciugo ciake tarageria guciika ati muno Kagombe ni gwenda udariria atiriri kana utariria andu a bururi uyu atiriri KTDA tea factories belongs to farmers. Ni gwa thondekirwo body igitagwo Tea Board of Kenya. Body yo as far as I understand it ni akora interest ya murimi oguo tu ndiri wira ungi no hahe mundu warehirwo chairman witagwo Kahiu na ndiwe kile gituma mwage go complain kana gwikate tondu ina constitution yake ya yugete atiriri mundu akikorwo niwe munene handu ndangeheo wira mundu ni buruka ya macani na mundu niwe mwatua munene wa Tea Board of Kenya abia gutuguthoga tareu gukinyaga handu I don't know whether you know tagithambo athiete ndia kahenia andu acio ngadi akamatuithia akumaheitia ngairi kwanga ki makamunengere brokerage yake umuthi ungirora githambo niwe rarigia na kuthutha thiini wa matinga ma Central kana East no Kahiu riku uyu ni tukwenda tutariria atiriri roro yake kuitafia na farmers ri kana kuitafia na directors ri yumagaho and my dear tondu no gukorwo no wage kuga uguo umenye mundu ra warehire mundu gwitwo Kahiu ndika ona Ruto ucio mukoro nake ni oi mundu warehire Kahiu uyu
no ahuthire kahiu yu go sabotage KTDA nigetha mundu arehire kahiu ari mundu gwitwo Gachagua. Gachagua no arehire kahiu. Gachagua ndari thirikari-ini. Gachagua ndangenda thirikari ithi na mbere. Kahiu akiambia go sabotage muira mugianite kuu na Gachagua na Ruto murimi wa macani harange korwari. I don't know why you are putting this man here. I don't know. That is number one. Number two, wauga tukiambata tutianege na gacie 26. Na by the way, let me tell you, ni mwarutite kawira kega. O tiga murokire gutuhenia. Gutwira mbeca igoka ici ciaga guka ici mugituma twike budget. Twika budget kurigana na nyumbu twiraga. Joki oroho guri atiriri, wauga ati kwa add value na kini mbeca nyingi. Itingihoteka whatever. Then forget about that issue. Agiko ni mbeca nyingi ri na itingihoteka ri. Forget about that issue. No, kiriganiro ni gwendo twire kaundu kamwe. Validation ni mundu gutuma ina tiera ongerera gikiro kia macani macio. No, kiria Kagombe rari akugania atiriri. Kura adwa akiria cukari marahirwo 17 billion cia kuma kite ya thirikari. Urenda kunjira tutigiota kuithwe 2 million thini wa kite ya thirikari. Or what is going on there? You need to check on that. Number 3, ni tukora tumenya ati management power ya management ino ri ikijete. Power ya directory na drama ndikitwo kuure no munene. Tondu tuonaga ithuĩ wa management ari wanene. Ngirikia gwire kaundu kamwe kahanikire na ni ngwenda unjire wa tungika. Tondu wa mbere twathura directors citukamo na management tukatigwo tu farmers. Na niĩ nĩ ndokĩte na proposal negathi wega muno makiria. Ngera andu atiriri rekei tuthondeke union. Ona tukiru tukwenda tuheo ni KTDA kana board. Tuthondeke union ya oversight ati no tuthie factory any minute any time. Turie mathabu ma marathi atia proposal ici irathi atia. Na tukoiga atiriri twaje twa proposal atiriri. Utire mukuri wa mashadi taho kuma 2000 and above. Tukaga atiriri. O mukuria kana na mashari maigi kana na mashari maigiri. Aturi hage kibao kimwe ciringi 20. O mweri kibao giki. Icio ni gutuigana kurora na kugeria tuthuke uniform magandu. Ndiona gugithio mbeca hana iguthio ni ikuo kikorogoco. Tondu kuru twari ho githambo. Utire mbeca icio cingigitwo milioni anga igana ria ki ria guthiururukiria githambo ti factory na mahiga tari state house. You get it? No horocio still no KTDA yaikirie mbeca igithiraga ugithi kura gwitu gikora tumuru tugitwitaga wa karuru na andu angi takmerete meciragia makiuga he mundu ni akunora muno ki. Ask yourself simple question. Mundu no aigane tani wina irio cia kuhoya. So what I'm saying is this. Geriai muturorere macani to ni muturorete iguru migura ni twakorogire mundu wa mami. Thank you. Mundu gete maina. Bona kaunda nigetha tuthimo no nigetha director ko tucokeria. Ha ona ngukuria kiurio ro kiu ugicokia no ri ukwenda kugweta. Ha ithurano ri niki arimi mangika nigetha matigae kuhenio. Ni wega ucoki. Jugi atiriri. Murimi ndemwene. De sukurue. Bindi ya kora ya siasa ya bindi ya moyi. Gwatuikaga nigetha mundu abote kwathikai ambe abute ndwona riu mungibutithia mundu ucoke umwonie irio ndaibota ukuria kiuria ekwamba gwiciye bure kwamba kuthi wikate kuria murimi ni mubutu kwa ukithurano gioka ri ukimuba ciringi 500 arona taka abutia Jesu na njara usune thina wa mbere kangure mucoki na Kagombe bare thini wa ithurano na nigu ndingienda Kenya monde mamenya arimi ma macani na ma director ya Kagombe marathurwa matigeke siasa ya macani kana ya kawa orimi ta ithurano cia mbunge tondu Kagombe andu ama muthurite ya Gatundu mamwenterere miaka 5 ethire mathima mwire mweshimiwa watwirire nugeka u watwirire nugeka u no wera miaka 5 no director wa itinga arumagirirwa muthinyo cio athurwa tauni merite andu atiriri na Kagombe ndiu kana erite andu magwake na gutwira nginya mbera cia mweri ni mekwongera ikinya 100 30
so muremie na nindira ugo gutondu wariri ndeto cia ruwe kirimbi ni Enos so Enos yake aria na nwe cia mani wa T-Board ri ona makagombe mategu kiaria kwogu muremi aroka akaberura na tondu muremi ni mubutu ri nerwa atiriri ni cia mani Enos njeru erwa kithurano giki giuku tuthondekete maundu mothe ni mega kinya mbea cia mweri tukonga ciuke ciringi 30 bonus ni ciringi 60 mundu ucio ange akuthura mundu ucio niki murimi ange akithurana niki ucio ni kinya ria mbere vena point my friend agweta ndego mundu mwamwaririria aba ndego ndate mukanda eta gwa kahiu ucio ati T-Board ando ara ndirabuthira mweshimiwa wetu nake abato ni mwikire ni gutwitira uyu nundu ena ngobia igiri ni mumbunge na thiaga mbunge na ni director na ni board member kugwo ni na ngobia ithatu kahiu niyo tani bakwa ni ndetete kumutware gotini na kagombe ne kunjira buria ngwika tondu ndirona takakiriro kia mundu athumaita gitarikire ngwika kahiu ria kwaretire thina tuyo na directors tutuya tutiregwa na nundu wa maripi ma bonus uyu niregwa akiwa kwao ni gwakagwa ruthingo magicokirwa mbeca icu gwitwo na kuthumaita ni gwakagwa ruthingo na tuyo tutiano na mbeca iria twacokerio utiga ruthingo kathingo ni kwa gunde tucia ndingo ni ironeka takaira thiete ndui ira trendete no kagombe ndarira gwa gwaka na raka ruthingo jire kagombe atiriri ria gwitwo kwaretire mbara ri ni twathire kwa T-Board ni ngwirire twakorire kahiu kahiu no kire nginya factory nenoro mundu boni wa thuku ari ku na agikaba na clip icu igu kwanyu kahia agitwira atiri akirari mima macani atiriri ndamwacwira atiriri ni ndi muthuri na ni ndinge muhenia ari kenyire kionde gikithira bau kan whatever na niona ningiona kweli huyu mzee na huyu ila umuri yako nayo hawezi akatundanga akira arimi ndamwacwira 10 days ngigwa ndimucokerite report ya ndui yo nduyu nginyo mundi uyu ndari acoka haya tia continue please okay nigetha njire muthuri ure ya mwisho nigetha nake tukimuhe mweke no no amubanda ka nyingi kuongira ningwenda kumenya atiriri mweshimiwa angikorwa kago aikorwa mundu ucu kahiu ithuita thumaita na tubenirie na nindirarigwa ni T-Board na gute utethio ndirona agitethia me ambunge runya bende muthengie kwi mwena wi directors mabati kuthi bunge na wabicie thenge tondu ni yakuria mbea cia murimi bu ira ya mbea cia murimi bu ikinya ru ringi njuge nigetha Mr. Kagombe kana my friend agwete tutiramunena ukure mathaa ne kunjira tondu thiwe wa thumaita tutituraumina arimi no metererete moke merwe mbeca ciao cia mwaka ucio athire atia tondu kwina ni maratwikire nae muno AGM ibitukwe kiroko tene angikorwo batina ungumani urari bori ni ndu ikiratuma AGM ithondekwe tene murimi agatigirirwa reka cokanirie na giki please kiugo kimwe ni tukwenda twira muno mundu gwitwo Kagombe na hari handu tari urauga he watho wi Senate watho very dangerous uroiga atiriri most of the factories ri sina 6 electoral zone o kahiu uraigwa tukeria ndeto cia kihaha riu kwenda proposal electoral zone igire itukanio muthure mundu umwe electoral zone igire thurano muthure mundu umwe ithitia tigara ithatu riu T-Board ri agana county government agana uri ba propose director uri uguka zone iriku ugu hauko hari andu atatu maumite gwa T-Board na andu atatu ala muthure were oyu atiriri uyu tondu no wa T-Board githambo guti guthi uguo nako ni guguthi uguo ndiu kura tugakorwo turi haya reke tugutware mukiro uri wa studio nigetha ni njaga thauti haya tuthi mukiro uri wa studio nigetha tukihe muheshimiwa mweke wa gucokia ciuria icio Wambui ona itekwaria ciugo nyingi kuri na maundu maingi muno maria morio ni arimi na kia mwanya muno kiria ingenda ukorwo ugicokia ni kiu kigi andu aria maragwetwo na aria marauga ati inywe ta atongoria ni muremetwo ni kumatetera kurio wabere athuri acio ciuria icio maroria ri twi mwena umwe nao na he ciuria tangihota gucokia
cia thikũ cia kwao gwakwo tondũ icio nĩ directors akwa matinga ithuĩ gwitũ itiga rĩa Ndaru na Theta rĩtirĩ rũthingo na tũtirĩ na intention ya gwaka rũthingo koguo he maũndũ meho ma directors itangĩhota gũcokia tondũ rĩu macio nĩ maũndũ ma matinga ma kwao you get no maũndũ megiĩ thũgũrĩ rĩu maũndũ megiĩ KTDA rĩ macio no hote gũcokia ũhoro wa kahiũ ngwenda ũthiĩ mĩtambo-inĩ gũkũ kuo nyene gũkũ kuo kwene ni ngoretwo TV maita makĩria ma matandatũ ngĩaria ũhoro wa kahiũ ni nĩ thiĩte na gakua directors tũgathiĩ kwĩ mũnene wa bũrũri clip ĩyo ĩ online twarĩ live ngĩra president ũhoro wa mũndũ gwĩtwo kahiũ na nĩ hararĩ na rĩendekithia rĩa mũthuri wĩho mũrata witũ no nĩ njũĩ nĩ mamũĩ wa kũrĩa Nyĩrĩ atuĩke aikarĩre gĩtĩ kĩu no kũracoka kũragĩa na thigithigi hĩndĩ no CSS marathire koguo nĩ I agree by the way maũndũ marĩa mothe ũronire marokire inegene rĩrĩ rokire mwaka ũyũ rĩ rĩairwo nĩ andũ acio na nĩkĩo ũronire mũthenya ũrĩa tũrarĩ nawe haha Pan Africa tũkĩarĩria ũhoro wa andũ kũrehe siasa macani-inĩ ũhoro ũcio warehirwo nĩ mĩario ĩrĩa ngũĩ yothe yatuthũrirwo nĩ Njerũ chairman wa KTDA and he carries his akuoe mũrigo wake wika tondũ ti KTDA yaugire nĩwe waugire na nowe athuri arĩa makiuga na ngũciria nĩ ũrarĩ nĩ ũrarĩ chairman na kiu nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩratũmire akorwo akĩherio hau tondũ nĩwe watuthũrire ngũĩ ici kũheana mĩario itarĩ mĩkinyanĩru na mĩario itarĩ na wĩigĩrĩrĩki tondũ ndũngĩthiĩ kwĩra andũ ũtoguo igua Bwana Maina akiuga atĩ ũkarĩha mbeca cigana ũna na macani mau me mũgũnda mũndũ wa kerĩ mũndũ gwĩtwo Kahiũ ithurano ici cirokire na thigithigi ĩno yothe ũronire haha nĩ Kahiũ ena intention ya kũrehe andũ kũrĩa bodi-inĩ yake andũ arehe matinga-inĩ atĩ arehe andũ matarĩ athure no ririkane kĩrĩa gĩatũmire tume ũhoro ũcio wa macani kĩrĩa gĩatũmire tweherie macani matiga ũtugo parastato kĩtiri ũkorwo parastato nĩ gũkorwo atĩ directors maumaga o kũrĩa marerutwo kaigua mũndũ arehwo na umĩte na gũkũ ũguo rũgũrũ no gĩumĩte na gũkũ andũ gĩtina gĩcuagwo atĩa macani matuagwo atĩa acoka agatuĩka nĩwe kũrũgamĩra mũndũ ũcio nginya ndarĩ na wendo na wĩigĩrĩrĩki na andũ aya ndamoĩ nderwo twĩna ndagĩka ĩmwe ya gũtirĩ koguo rĩ ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ ũndũ ũcio ũngĩ watho ũcio ũraiguire ũgĩthondekwo rĩ ndaiguire atĩ hena andũ marehete rĩendekithia riumĩte Senate atĩ T-board ĩheagwo 0.5% ya macani tũtingĩtĩkĩra tugire ithuĩ tũrũgamaga na mũrĩmi niĩ ndũgama na nĩ ũyũ ũguo niĩ ndũgamaga na mũrĩmi mũthenya no ũtukũ icio 0.5 citingĩhĩtũka ndĩho ndingĩtĩkĩra nĩ T-board nĩ ranwo tũrĩa kambuni tũrĩa other bodies cia macani cia kahũa cia sugar board gũtirĩ handũ marĩhaga mbeca atĩ nĩ levy ya gũthiĩ kũrora directorate department icio cia thirikari koguo acio marute consolidated fund ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico nĩ atĩ ngĩrĩkia njĩre mũrĩmi siasa ici nĩ igũthira na kwĩna mwĩhoko macani-inĩ nĩ ngĩhoya andũ mathikĩrĩrie na mũtigetĩkĩre ũndũ wa gũka gũcocera arĩmi atĩ tondũ nĩ areciria atĩ nĩ arenda we atuĩke director ũyũ ehere agoka kahenania agoka karehe maũndũ ma maheni na arĩmi matiko nĩ moĩ ũgĩthikĩrĩrio na kũrĩa kũrarĩ na ngũĩ macokire makiuga atĩ na handũ hau rĩ gwĩciria he andũ matuhenagia koguo rĩ ingiuga kũngĩehera siasa cia macani siasa cieherio macani-inĩ na watho ũcio nĩ ndagweta ũhoro wacio kwanja kĩndũ kĩrĩa kĩũru hau mũno Maina nĩ ciringi icio 0.5% cirĩa cithie T-board tũtingĩtĩkĩra icio na ũhoro ũcio wa gũtuĩka twatunyirwo kambuni itũ ĩtagwo KTDA Management Services tũtikorwo mũrũgamĩrĩri ona ũmwe wĩra ũcio warutirwo nĩ Kahiũ na mũndũ ũcio amũrehire ndakwĩrwo na kambuni ĩyo tũramĩtia no nginya ĩcokerere mũrĩmi nĩgetha mũrĩmi akaumaga kũrĩa itinga agoka kũrũgamĩrĩra kambuni ya KTDA Management Services tondũ ĩyo nĩyo kambuni ĩrĩa ĩkuĩte 24 billion cia mũrĩmi na tũtingĩtĩkĩra rĩngĩ na nĩkĩo nĩ tweheria mũndũ gwĩtwo Njerũ tondũ nĩo ũnyitanĩire na T-board atĩ moe kambuni manengere na by the way nĩ wega kuga kambuni marajire gũtwĩra atĩ mena gũtũrehera gũtũpostera loss atĩ ya milioni 400 megũtuona njĩtĩkĩria tũtirĩhere hau ĩno nĩ ndereti tũtangĩtiriha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ kũrĩ na ciũria nyingĩ mũno na ngwĩciria nĩ tũrĩ gwĩta mũthenya ũngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarithia na mbere ndereti ĩno mwĩroreri wa Inooro TV tũgacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtwarana na
thĩinĩ wa ndereti ĩno ya ũhoro wĩgiĩ macani na mũcoki ngwĩciria nĩ ndereti ĩrathiĩ na mbere na gũtuthũra maũndũ maingĩ mũno makĩria mũno megiĩ mageca marĩa makoretwo rũhonge-inĩ rũrũ na marĩa hihi marakorwo magĩcũngĩrĩria ona arĩmi kwaga gũkorwo makĩona ta maragunĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrĩmi ũyũ wa cai kana macani. Na ndaigua kambĩini harĩ ithurano cia macani itabanagio ta ici cia gĩbũrũri nĩ tũkamũrehera iria nĩtũmũkaheagwo tũthota kwanyu nyũmba tutafanya tutajenga macio mothe makagũkinyanĩra ngĩrĩkia arĩmi me haha manjĩra atĩrĩrĩ ndirenda manjerekerie marakara mũndũ ũgwĩtwo Joseph Maina Johnson Maina nĩ mũrĩmi ũtuma nake arenda tũgeithie mũtumia yake ũikare ta Anjabi na tũmwana twoke twekene ta Morris na Wanjohi na arĩa othe makoragwo magĩkaya nao magĩtetera arĩmi nake Stephen Kaunda Masenyakio nĩ kairĩtu wake na Ben Eric na arĩa othe makoragwo magĩtetera mũrĩmi wa macani nake kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Tugacokia ngatho muno kuri we mwiroreri wa Inooro TV ni tondu wa gwetikira gutwarana na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku ngona mũndũ ũgwĩtwo Ikua nake ari haha nigetha akorwo agĩkũmenyithia mohoro matiganĩte marĩa tũgĩkũharĩrĩirie gũkũ kwa Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia ngakũririkania wĩ wa mwanya mũno ti ndia thayũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mwana na mone maĩtua itua rĩa kũgĩa twana. Niĩ na njĩtaga mũriki wa mũcoki ndĩrona Ikua wa Mboci nĩ amũkĩrwo gũkũ studio na ngeithi nĩgetha atuterete mohoro-inĩ ma Inooro mĩaraho gĩa na mĩaraho mĩega.